Zako inamerera Uwe moderu Nena gotea Nena gotea We wabararetio Lifted high. We're more than Come on, somebody lift your voice. If you really honor God, come on, somebody lift your voice. You are the great I am.
Thank you, Jehovah. Thank you, God. Thank you, Mwatani. Mwere ne wa motea. Era Jehovah ne wa motea. Mwere ne wa mwakaralia. Mwere ne monene. Mwere we kayota hotago. Mwere we twatea. Mwere ne twakolele hiya. Ne twagotea. Ne twagokumia. Ne twagowe kaivito. Ne twagowe modeka moeka. Ne twagowe hinyavito. Ne twagowe ne wale kwa. Wenye wewe kwa. Wenye wagotora tenera tene. Ne twagotea loshine. Ne twagokarania loshine. Ne twagokumia boramaki. Watire kayo halatawe. Watire hinya tawaku. Watire tayo tawaku. Watire wendo tawaku. Loshine lomode. Ne twagokarania ne twanyaku. Ne twagokarania ne tene. Wakera mare twabode. Ne twagotea Jesu. Ne twagotea. Ne twagotea hiya mwatani. Ne twagokumia Jesu. Ne mare twanya Jesu. Ne twagokarania kai. Watire kayo ketawe. Watire hinya tawaku. Watire tayo tawaku. Watire wendo tawaku. Watire hinya tawaku. Ne twagotea boramaki. Ne twagokarania. Ne twagokarania hiya. Ne twagowe kaivito. Ne twagowe hinya vito. Ne twagowe kayo vito. Ne twagowe wale kwa. Wale wewe kwa Jehova. Na wenu wagotora tenera tene. Abokera kuna abokera washi. Neine wale twanya Jesu. Ne twagowe newe kaka. Ne twagokumia kaivito. Jehova. Akia belenya Jehova. Newe ina vito amatine. Ne twagoda hiya. Ne twagoda hiya. Ne twagotea. Ne twagowe moeka. Ne twagowe motumi. Ne twagowe moiguana. In the mighty name of Jesus. Blessed be the name of God. Blessed be the name of everlasting God. Blessed be the name King of all of glory. The higher lifted up, the higher exalted. Receive for the glory. Receive for the honor. Receive for the adoration. In the mighty name of Jesus. Blessed be the name of God. Blessed be the name of everlasting Jesus. Receive for the glory. Receive for the honor. In the mighty name of Jesus. Blessed be the name. Hallelujah. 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 Father, we thank you. We worship you. Father, we exalt you. Let's go to hallelujah. Hallelujah. The presence of God is here. Gokoroho kwa Ngai kwi handu haha. Ngai witu e kundu guku. Na Ngai ni areka undu mweru. Thini wa kwambiriria mwaka. Ngai witu e kundu guku na ni areka undu mweru. Thini wa buku ya Johana. Ukithoma the gospel of John. Ukithoma hau emwe. The kiugo kia Ngai kiugaga atiri. In the beginning was the Word. And the Word was with God. And the Word was God himself. Okiambiriria ne kwari na kiugo. Nake kiugo ari Ngai, ari thini wa Ngai na kiugo ari Ngai. Rucini rwa umuthi tukiambiriria muthenya wa umuthi ndenda kumwacwira undu umwe ati kiugo hamwe na ithui, ati Ngai witu hamwe na ithui, Jehova Ngai hamwe na ithui. Na thini wa ritwa ria Jesu kiokia Ngai kiuga in the beginning, thini wa kwambiriria undu wothe kiugo hamwe na ithui. Na kiugo ni egututwara kundu kunene thini wa ritwa ria Jesu. Riria twehoka Ngai witu, riria twehoka kiugo kia Ngai, kiugo kiu nikio gitutwaraga. Rucini rwa umuthi tukwiragwo ati ni kuri na hinya. There is power in the anointing, the anointing that is in the word of God. And the Bible says very well, in the beginning there is a word. Kiugo wenyitira kiugo muhithe thini waku. Kiugo ni egugwikira maundu manene. Ti mbeca, aca, ti kugia na arata ingi, andu mena ithori, aca. Ni kiugo kagia handu thini wa ngoro yaku. Nagia na thini waku ni urirugamaga ukera shaitani, you are a liar. We ndungindoria ona ukiukana mbo twihana atia tondu kiugo thini waku. Rucini rwa umuthi wihoke kiugo. Wihoke Jehova muruthi wa Juda. Ori ona kungiko kuhana atia ona ingethie muhana atia. The Bible says very well thini wa the 3:23 ati ona ingethie na ngerere mikuru ihana ta ya nduma ta ya gikuo ndiri kindu ingitigira tondu we Jehova
hamwe nani Amen. kiugo thĩinĩ waku thĩinĩ wa Hebrew 4 ngĩthoma thĩinĩ wa Hibirania 4:12 the Bible says very well atĩ kiugo kĩu kĩ muoyo atĩ kiugo kĩa Ngai kĩu kĩ hinya na muoyo nĩkĩhotaga kũigua ndungata ya Ngai akĩaria ngauga ai nĩkĩ irio ũragera raini yakwa ndona ũgerete raini yakwa atĩ kiugo kĩu kĩ thĩinĩ wa Ngai gĩkoragwo kĩna hinya na gĩkoragwo kĩ muoyo kĩhana ta rũhiũ nĩgĩkĩrĩte nginya rũhiũ rũgĩ mĩena yerũ tondu gwatuĩkania nĩgĩgoka gĩgatuĩkania gĩkagayũkania maũndũ mothe gĩkagayũkania maũndũ marĩa mega na maũndũ marĩa moru na let me tell you something that in this altar nĩ kũrĩ na kiugo ũreka maũndũ manene maũndũ magacenjia. Hallelujah. Nĩ tũrokaga practice haha na praise team wiki icio tuoka ithano andũ a praise team no mamwĩre kwĩ mũndũ ndaugire wonjĩrire nĩ arenda kũhoerwo akĩmane kũmũhoera ngĩrwo mũirĩtu ũcio nĩ uma nja uga nĩ sawa ngĩra kairĩtu ka piha Herothi kahoe na karirikana mũirĩtu ũcio tũkĩrĩ tũtarĩkĩtie mũirĩtu ũcio ũngĩ agĩũka akĩnjĩra basi mimi nataka tu niombe ngĩmũria nĩ nini rĩu ndikwenda kũgera mwena ũcio tondũ atumia arĩa marĩ haha Sunday no mamenye no ndikwenda kũgera raini mũno tondũ nĩ mekũmenya mũirĩtu ũcio agĩũka akĩnjĩra tũhaha nĩ praise team na no praise team na no tangĩthiĩ ũkĩrutaga identity ya mũndũ kiugo haha no nginya kĩondo Bwana Yesu asifiwe mũirĩtu ũcio abrindaga atumia ndauga breed nĩ maramenya nĩkĩ ndoĩ thikũ 28 nĩkĩ nĩ gũthiĩ akinyona tigarĩte ha praise team-inĩ ũguo noguo ndĩraigua ndokire ngĩmwĩra rũgama haha rĩu andũ a praise team no wanji gũconnect mũirĩtu watigirwo ngĩmũhoera haha let me tell you something Sunday okire akĩnjĩra let me tell you no ũrĩa wahoeire rĩu thaa ici ĩrokire thikũ ithatũ ndĩnoka thikũ ya ndagĩka ciothe kwĩna hinya thĩinĩ wa Jesu thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ reke andũ othe mamenye atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ wa priesthood nĩ kũrĩ na Ngai ũreka maũndũ. Bwana Yesu asifiwe. Ngai agokaga gwĩkĩra breeding kuma wĩkairĩtu gakwa njia 6 it's not normal. Imagine haha ite nĩ ũkandũ mũndũ tũkaga gũtisto kandũ maroka makehoera haha wetĩkia kiugo mũthenya wa ũmũthĩ ũthiĩ na kiugo kĩu ũthiĩ na Jehova ũcio nĩ wokũgayũkania maũndũ marĩa moru na maũndũ marĩa mega ndũkae kũmaka atĩ nĩ mwaka mwerũ atĩ kwĩna maũndũ mekũgirĩrĩria thiĩ na mbere aca I am more than a conqueror through Christ ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa kiugo thĩinĩ waku nĩ ũkũhotana maũndũ-inĩ maku mothe atiga gwĩtigĩra ganga acio ona maroka makĩgwetaga magĩcoraga na gũkũ ũguo makĩrũgarũgaga rĩrĩa kiugo thĩinĩ waku ona mangĩkorwo mathikĩte kĩ kiugo thĩinĩ waku warũgama na kiugo kĩu no nginya ũhotane. Bwana Yesu asifiwe. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndenda woe moko maku na igũrũ wĩre kiugo kĩa Ngai wĩre we Jesu we nĩwe kiugo kĩa ma we nĩwe mũgate wa muoyo gĩa na handũ thĩinĩ wakwa he hinya wa gũkwĩhoka mũno ĩra kiugo ngwenda gũkwĩhoka mũno ngwenda gũkwĩhoka mũno this situation ndĩrĩ na hinya hĩndĩ ĩngĩ we kiugo nĩwe ndĩhokera ũndũ ũrĩa ndĩnaguo thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ kiugo kĩu reke akũrutĩra wĩra reke kiugo kĩu kĩgayũkanie reke kiugo kĩu Jesu reke Jesu agayũkanie maũndũ macio maragũtura maũndũ macio makũhinyĩrĩirie maũndũ macio matũmĩte wage kuona mũthenya wega rũcinĩ rwaku nĩ rwega. The Bible says very well atĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Ngai na ithuĩ rũcinĩ twa itũũra rĩa Ngai itũũra-inĩ rĩu rĩa Ngai nĩwe we na thĩinĩ wa itũũra rĩa Ngai no nginya agũceracere in the mighty name of Jesus. We nĩwe twehoka we nĩwe hinya witũ we nĩwe thayũ witũ we nĩwe kĩambĩrĩria we nĩwe kĩrĩkĩro we nĩwe twehoka thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ thĩinĩ wa situation ĩno Ngai ĩna mũtumia ũyũ ĩna mũthuri ũyũ ĩna mwanake ũyũ na mũirĩtu ũyũ we kiugo wĩna hinya nĩakũnina ruo nĩakũnina maithori nĩakũnina ruo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩndagwĩtĩkĩria we kiugo thĩinĩ wa mĩtũũrĩre itũ tũthamakĩre na njĩra nene tũthamakĩre na hinya mũingĩ tũthamakĩre
Toda makere Jesu. Toda makere wekiwa. In the mighty name of Jesus. Ete doesn't matter. Otaidio wito umana korewe. Mwaka wa 2026. Otaidio wito kumana korewe. Otani wito kumana korewe. Tayo wito kumana korewe. Hinya wito kumana korewe. In the mighty name of Jesus. Father, we thank you. Father, bakota rabada rabasia. Ekata riba konta. Harakote reba rababosika. Yande konta yanibasa. In the mighty name of Jesus. Hinya wito mana korewe. Tayo wito mana korewe. Wendo wito mana korewe. Otani wito mana korewe. In the mighty name of Jesus. 2026. No, we are not stoppable. We are unstoppable. We cannot be hindered. In the one 2026. Here we come with power and authority. In the mighty name of Jesus. Torehoka kigoke agai. Torehoka we Jesus. Kigoke akwa the mention of your name. The Bible says that every knee shall bow and every tongue shall confess that Jehovah you are God. In the mighty name of Jesus. We worship you, Lord. We honor you, everlasting God. Let us go to our body. Let us go to Jesus. Let us go to our in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. In the name of Jesus. 2026. Eha mwana idwe. Na nituretekeria Ngai maundu manene. Maundu maria uretekeria Ngai. We Ngai uri oturaga mwana tene na tene. Uri oturaga muoyo. No aturaga tene na tene. Enda hinya wa gugwikira oguo. In the mighty name of Jesus. Mwihoke muno, mwende muno. Turugamite na kiaturi agutongoretie 2026. Ati akohanda muthiki mweka. Uri okwenda miaka 10 igioka. Uri okwenda kuona family yaku. Uri okwenda kuona muturire waku. Ati akomihanda 2026. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai hamwe na ithuĩ. Jehova we nĩ wĩkaga. Jehova twĩkĩre. Tũrũgamĩte hingo-inĩ cia 2026. Tũgagwĩtĩkĩria Jehova. Ũndũ mwerũ thĩinĩ witũ. Ũndũ mwerũ Mwathani. We are unstoppable. No weapon formed against us. We never prosper. Ndaarĩria mũthuri wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtumia mwanake na mũirĩtu. Ona ciana Jehova Ngai. Mena situation marahĩtũkĩra. Nothing is impossible with you. Twaria ithe witũ wa matu-inĩ. Igerera na hinya waku. Igerera mĩtũrĩre-inĩ yao. Rehe solution in Jehovah. In the mighty name of Jesus. In Jesus' name. Hallelujah. Amen. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ngai arotwĩkĩra ũndũ mwerũ. Ngai arotũma kĩrĩma kĩu gĩothe kĩrũgamĩte mbere itũ gĩtuĩke tũhũ maitho-inĩ maitũ. Ngai arotũma irĩma icio cia mĩrimũ cia mathĩna ciromelti cirothira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai arotũhe kĩambĩrĩria kĩerũ, kĩambĩrĩria kĩna ũhotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Noguo nĩguo twaria kanitha-inĩ witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya athuri, kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya atumia, kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa mbegũ njĩthĩ, kĩambĩrĩria kĩerũ nginya gwĩ ciana nini. In the mighty name of Jesus. Nĩtwateya rĩĩtwa rĩaku Ngai atĩ nĩ ũreka ũndũ mwerũ Jehova. In the mighty name of Jesus. In Jesus' name. Hallelujah. Amen. Thank you Ngai. Thank you Jehovah. Thank you, Jesus. Nataka uangalie hapa. Tukithiĩ kũrĩkĩrĩria. Kĩrĩa ũtekwenda kuona. Kĩrĩa kĩrakũgiĩte. Ũndũ ũcio ũratũmaga ũtũũre ũrĩrĩte. Ũndũ ũcio kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Reke rĩĩtwa rĩa Jesu. Rĩĩtwa rĩrĩa rĩkĩrĩte marĩĩtwa mothe. Umentionire situation ĩyo. No mĩre kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Ndanjĩrĩria ikinya rĩngĩ rĩerũ. Na ũndũ ũcio ndikawona hĩndĩ ĩngĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai atuonekanie na njĩra njerũ. Reke mwaka ũyũ tũtherere. Tũrĩ na ũhotani mũingĩ. Tondũ Ngai witũ e hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Na ikorwo wĩ mũthuri wĩ mũtumia wĩ mũyuthi. Na nĩ ũkwenda kũingĩra praise team mũthenya wa ũmũthĩ. Utigwo. We acho kama unataka kuingia praise team. Kama unataka kuingia praise team na we wa Gideon. We mutumia kana we mundu munini mwithi.
kuja uachwe katika twarike ibada utigwo ukawikare haha, because we need to have a very big team. Timu ile tuliokiraga tweta ritwa ria Jehova tukahota guthie turi ithuothe. Kama uko hapo nataka praise team uachwe dakika kidogo tukimaliza ibada thini wa ritwa ria Yesu. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Kai. Ngai aturathime na twike wega. Praise team twena nduka ihari oguo ko ni urenda mai no wire Asha tuko na nduka iko pale na Ngai ni egukurathima ugitugurira mai hare turendia mai. Ngai aturathime na twike wega. Hallelujah. Thank you Jehovah. Thank you Lord. Nedago togeria gai. Nedago dadaya gai. Oe gai wa gai shore. Unama kimonene. Nedago togeria gai. Nedago dadaya gai. Wegai wagai shode. Odama kimonene. Dago dadaya kwenye area. Nedago togeria gai. Nedago dadaya gai. Wegai wagai shode. Odama kimonene. Dago dadaya kwenye area. Haya, twende na kila mtu makofi pole pole tu. Haya. Nedago togeria gai. Weka mikono juu. Wegai wagai shode. Odama kimonene. Dago dadaya kwenye Nedago togeria gai. Nedago dadaya gai. Wegai wagai shode. Odama kimonene. Dago Dadaya kwenye Wegai wa seranero mio higagia. Werere ifurahe munyoka bora dima. Roshano rakero igane. Chatasha matine. Ihidare akure akinyoke bora dima. Wegai wa seranero. Sheranero ndio higagia. Werere ifurahe munyoka bora dima. Roshano rakero igane. Chatasha matine. Ihidare akure akinyoke bora dima. Oh, nedago togeria gai. Weka mikono juu. Wegai wagai shode. Dago dadaya kwenye nedago togeria gai. Nedago dadaya gai. Wegai
more time. Ready? Pole pole tu. Haya. Wengai washira neno. Wewe ni Mungu unatimiza ahadi. Ide tioro age que no kinene modore to segera. Akeno ediere nadayo, dile wakune morehe. Wale watene no kunyogo, yodo wadile koikeha. Akabata na rogoro, nagaikoro kaiderero. Iladero na idoelo, hatare modo que moria kioria. Haya, weka mikono na pole pole. Ide tiwe mwadhani watomire. Olo ya Hai, twende. Weru tirane wakwe, netolera na hayo. Ala andeke tuanadile, okiadekane morehe. Ide tiwe Teso, tiwe tiwero, tinywa tato. tinywa tato, warutira wero. Hai. Ide tiwe na wakugai wakwa, wajutire moroko. Todo na kai ho irone wendo, naiga na gogo kararia. Roho wakwa geteka moira, Amario que apoya kuo, wado ya wadhikangaga, oke wabamo te igoro. yetolera nekenera, atare modo que toria Hai. kioria. Ide tiwe mwadhani watumire, Ora ya kwege mweo, werutire. merutira negwa okwera, yetolera nadayo. Aya adeke tone dire, okiadekane moreha. Ide tiwe, Ide tiwe kai, ide tiwe, ide tiwe teso. ide tiwe roho. Ide tiwera hoe, ide tinywa tato, warutira wero. Hi, are you ready? Ide tiwe mwadhani watumire. Moro ya kwege mwehoko, werutira negwa okwera. I'm not hearing you. Hi, ide tiwe. You can do better than that. Ide tiwe roho. Ide tiwe. Haya, we are doing it one more time. Haya, twende. Ide tiwe mwadhani watumire. Hai, werutira nego, netolera nadayo. Hai, pole pole tu. Ide tiwe, ide tiwe wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana? Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana? Amen. Wapi shangwe na vigelegele kwake Bwana Yesu? Wapi kelele kwake Bwana Yesu? Hebu kama umebarikiwa inua mkono wako juu. Kama umebarikiwa inua mkono wako juu. Amen. Abia jirani yako tuli arathime mwaka uyu. Mwaka uyu tuli aririkane. Ndenda andu mararaniria mwaka uyu tuli aririkane. Tondu ni twerirwo ni turacokerio kiria giakite atia? Kiria gitu kiorite. Githĩ tiguo? Hello.
Asifiwe Bwana. Amen. Salimia watu wawili watatu. Hallelujah. Salimia watu wawili watatu. Tunapenda kumsifu Bwana. Kwa maana ni Mungu wetu. Kerere kidogo tunaposalimiana. Rutera mundu uira, mirera Ngai agwikeire. Tathikiriria. Ndirona andu maratete indo ciao na ni iracokio. Ndirona andu matare na thayo na ni maracokerio thayo wao. Ndarora ngona andu marahinyiririo no Ngai witu ni aroka kumokiriria. Ngai uria ukagiriria aria othe mahinyiririo. Aroka gugukiriria rucini rwa muthenya wa mu. Tathikiriria. Ndirona andu matanona wega mwaka ucio rathirire. No mwaka uyu ira ucio nginie ndirona wega. Mwire nie niguona wega. Mwire niguona wega. Mwire niguona thayo. I can see. Tero cionge I can see. Mwire ni kwandike. Ati mwaka uyu ni ngutonga. Ni kwandike. Ati uyu niguo mwaka wakwa. Ni kwandike. Ati uyu ni mwaka wa irathimo ciakwa. Mwire ni kwandike. Tathikiriria hanini. Hindi ria uroiga ati ni kwandike. Uroiga undu wikikite. Na ndirenda wire ucio ngi ni kwandike. Ati uyu ni mwaka wakwa. Ni kwandike. Ati maria mothe ndagerire miaka iyo ingi. Mwaka uyu ndiramahĩtũkĩra ringi. Mwaka ucio ni ndarwara muno. Na ndagĩtarĩ ahũthĩra mbia ciakwa. No mwaka uyu ndagĩtarĩ ndarona onaki. Niĩ ndarora kũrĩa tumĩte ndĩrona Ngai. Ndarora harĩa tũkinyĩte ngona Ngai. Ona harĩa tũrathiĩ ngona Ngai. Ugĩrĩria Ngai nĩ tondũ nĩekĩte mawĩko manene. Hallelujah. Tathikĩrĩria. Hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli merirwo atĩ Ngai nĩekũmaruta ũkombo-inĩ. Matiatĩkagia tondũ wa maũndũ marĩa magereire. Monaga tarĩ kũrota mararota mũthenya. Ona haha ndĩrona hena andũ marona tarĩ kũrota mararota mũthenya. Makĩrwo nĩ megũcokerio kĩrĩa kĩao kĩorĩte. No nĩ kwandĩke. Tero ũcio ũngĩ niĩ nĩ kwandĩke. Ndĩna twĩre Ngai ndĩna mũrata ũtahana arĩa angĩ. Nake nĩ anjũĩ tamu. Taigue. Kĩndũ kĩaga kĩgoro. Asanti. Oho no tũriuga atĩ kũndũ gũkũ Nĩ kũrĩ Ngai. Atĩ kũndũ gũkũ Nĩ kũrĩ Ngai. handũ haha Nĩ harĩ Ngai. kĩgongona-inĩ gĩkĩ Nĩ kũrĩ Ngai. twanaigua rĩu nĩ kuona tũrona atĩ Ngai witũ agĩtwĩkĩra. Nĩ kũigua twaiguaga no rĩu ũmũthĩ nĩ ithuĩ twĩkĩirwo. Bwana asifiwe. Amen. Ndarĩ wa kũheo rĩu no heane. Ndarĩ wa gũteithio rĩu no ndeithanie. Amen. Sawa, twende. Ndĩna mũrata ũtahana reke. Angĩkorwo he ũndũ Ngai agwĩkĩire rũga. Twende. Twende. Haya, wapi kelele. Twende. Wapi kelele. Ere
tia njĩra wene nyonirie njĩra ya muoyo akĩero ngĩmũrĩkĩra ndikamũtiga nginya ngoima ĩni rĩrĩa ndatũire ndiehĩtĩtie njĩra wene nyonirie njĩra ya muoyo akĩero ngĩmũrĩkĩra ndikamũtiga nginya ngoima tũire ndahete kĩndũ kĩega kĩgoro ĩni nakĩo nĩ kĩrĩa wapikĩre wagũmeire kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha inua iri ĩni nĩmenyete ũtacakayo atĩ gwĩ kĩndũ kĩega gwĩ ciothe norĩa wĩnakĩo na mũnyaka tondũ nĩaigĩirwo igai matu-inĩ niĩ nĩmenyete ũtacakayo atĩ gwĩ kĩndũ kĩega gwĩ ciothe norĩa wĩnakĩo na mũnyaka tondũ nĩaigĩirwo igai matu-inĩ nĩnyete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa iratakayo wagũmeire kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha wapikĩre inua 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 wapikĩlele yaye ndiretona ngai toyo ndiretona ũngĩ ndiretona ngai toyo ugaga nageka ndiretona ngai toyo ndiretona ngai toyo ugaga nageka ndiretona ngai toyo ndiretona ũngĩ ndiretona ngai toyo ugaga nageka ndiretona ngai toyo ndiretona ngai toyo ugaga nageka inua mikono yako nĩ ũkũigua nĩoiga nĩegũkũrathima ũguo nĩguo ekaga ndiretona ngai toyo ugaga nageka ndiretona ngai toyo ndiretona
twakinya matu-inĩ nĩ tũgaceraga haleluya nĩ tũgaceraga twakinya matu-inĩ nĩ tũgaceraga haleluya nĩ tũgaceraga twakinya matu-inĩ nĩ tũkageithania haleluya nĩ tũkageithania twakinya matu-inĩ nĩ tũkageithania haleluya nĩ tũkageithania nĩ twakinya matu-inĩ wapikelele Kenaga, haleluya, ne toga kenaga, twakinya matu-inĩ nĩ tũkarogaga, haleluya, nĩ tũkarogaga, twakinya matu-inĩ nĩ tũkarogaga, haleluya, nĩ tũkarogaga, twakinya matu-inĩ nĩ tũkoya moko, haleluya, nĩ tũkoya moko, twakinya matu-inĩ nĩ tũkoya moko, haleluya. Tokoya moko twakinya matu-inĩ wapikelele Moriria mwathani ithuĩ twatigire andũ aitũ na indo citũ tũkaheo ĩndĩ muoyo maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa takure nĩ muoyo maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa takuraga Ngai ĩnĩ atĩa ngũigua Moriria mwathani ithuĩ twatigire andũ aitũ na indo citũ tũkaheo arutwo moriria mwathani ithuĩ twatigire andũ aitũ na indo citũ tũkaheo nĩ muoyo maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa takure nĩ muoyo maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa takure wapikelele Negokena na kugoza idarerera maende matana noga dili noga enitigane tokereke tokerea otokere tanagana ide wa maro enitigane tokereke tokerea
ura ndeketa tuna erita kiuma mucie arena kia akera ndothe mure ndana mutinyo ende gokogia ngaragu ndeketa tu ende gacoka mamenya Jehova niwe Ngai Yeah, thank you for reducing that noise. Just stand there. Kiragana tomajuge oikare hau. Ni todo haria da korerera. Muri no ria da kora mugika. Na ndaigua ria muroiga. Na ndona uria mureka. Na ndona uria muroiga. Na haria muroigira. Na uria mureciria. Na uria murariria. Na uria murahoya. Na uria muragoca. Ndona atiriri. Ndimwira murungio ro hau. Hari undu gucenjia muturire-ini wanyu. Amen. Hallelujah. Inyo mutiri arwaru. Mutiri agoroki. Mutiri ciana. Andu agima. Matigiruga ruga oguo. Matoe uria mararuga. Dada tuone Job. It's the book of Job 22 verse number 28. Job 22:28. Oikare urugio oguo. Because you know this is our second Sunday of the new year. Hallelujah. Na Sunday ni tware kaneire. Ategiothi ne kwarira. Yes. Na tukiuga gita magike. Yes. Tutigwetera na kiarirwo ni angi. Tukwambiriria turi a mbere. Hallelujah. Tukwambiriria turi a mbere. Oh yes. Na mwaka uyu tutikuhoya. Ni kwamukira tukwamukira. Amen. Mwaka uyu ni kugetha tukugetha. Oh yes. Amen. Hallelujah. Bishop wito
Mwangi Zakayo. When we were preparing the convention of crossing and opening another year, Gaya Mwari Ohorwa, I will raise again. Oh yes. On our convention in the declare, raise. I wanted to let you know. On a raise again, Kanawara Hoka. Expectation serious yet a go kro. Nema we come and make a go new Shawaris again. After standing, you'll do something. Oh yes. Not on Mutira guy. Yes. If this is not planting here, Oh yes. Otumaka Mahada, Nimwakawa Mageda. Amen. Oh yes. Oh yes. Amen. You know, we have survived from 2020 to Gabrielian and COVID. Oh yes. For 2 years, Ginyasiana Sitoya Tamwa Comwe, where the crew. I don't make it a tiny Magara from 2. We lost a bit. Had I took a tea and I go floods. No more 2024. We have struggled a lot to do things. Interview, quite applications. Korea Mavera, Kokopa, Koigerapia, Nagotina Diavega. So God prepared us that more than 2024. More coin to Kunamasharamamo. Amen. Hey. Hey. Adokama Kenegai. Todoreado Munadwa Sansi Moe. Process yake ndo kugedu mabagire na corona seed number 2 ko corona teri ko corona fertilizer na gokuneka mumera ucio na kugia mbura negatha ume nathi wa batete no me ate kama ugaga atiriri ngai yake areria Jeremia amoririe atiriri neki okuona kadona procedure we neki okuona what are you seeing? Hey. Munyitawega muno amurire neki okuana akiuga no thachura amurathiro kuruta kiro akimuria neki orona. Amen. Oh yes. Hey. Niki murona. You know, we are Pentecostal people and we must understand the Pentecostal spiritual dynamics. Oh yes. Netoe moto ena pego na ari na teri na fertilizer na mae ha kamera kedu no riri gayo kare ni ada jobere ya mweri wena atoikini me kona maoira matangetariria. Amen. Akodore na gikeno ni okugia akoma itha matirona gane mekuona tondu he undu tutoe na ni tukumenya riu ati Ngai witu ri rimwe ndoragia kana wina tiri kana wina mai kana wina mbegu akuragia urenda atia ukwenda atia niki urona urenda atia na nikiakorire muthuri umwe ithima-ini cia Bethsaida waturite miaka 18 etereire the right procedure, the right protocol, amen, the right programs. Akimukora ari angi makiruga na mwathani ni oyi githima giki ni muraika woke gakaujuga uria wahona hau ado itu mifango ngini tukuruga ikini tukuherera na ndenda murakare muherere muri arakaru tukurakara kwa bitterness ndego horo wa gutuika aggressive tondu mutheni ugirite kuma heta Johana mubatithania muthamaki uyu ni wa hinya na wegwatagirwo kia hinya ni aria magiginyanaga no magwataga kia hinya koro-ini yaku ni kugia hinya meciria-ini maku ni kugia hinya iroto-ini ciaku ni kugia hinya maitho-ini maku ni kugia hinya hingũra mĩrango amen. Giginyana tu agiginyani nĩ megwatagĩra kĩa hinya. Amen. Tathikĩrĩriai mũthuri ũyũ haha mĩaka 18 tondu wa maguru make na maronda akururuka githima kia njugwo ataumite hari ari hakagwa mundu ungi chubui akarika
Muthuri akakururuka agacoka ringi ndagakinyangwo akawoka ringi akaigwa muraika bwa na muthikiriirie andu aitu ri ni njui muri andu ega ni tumubundithitie Ngai unyite kiugo giki and I said it on Sunday. Amen. Heaven is never silent. Amen. Yeah. If anyone want to silence you, stop that person. Amen. Matuine eneo igwagate turaga araika mathiurukaga giteine tathiruka mwana ucio maturaga mathiaga oguo mathiurukaga muthenya na utuko magithirukira magatungana na akerafi makihitukana na akerufi na aserafi matuine gutikiragwo ako hari undu urenda aria Hey! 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 Oh yes. na kwahonoka mundu umwe rira mundu tukamwitikia ati kugagiririo kinya matuine na ukerwa atiriri ati haleluya ni ugwo marithi na amen ni ugwo Nere me igoro ati muno. haleluya ugwo ni aria Marethe. na amen ni ugwo Aria me igoro muno. Hey! Hey! Oh yes. Hey! hega thuri kamwe kare karwaru gakigwa Jesu nera hituka Niko kawe he. getagwo Batimayo Akari ko kawe he. ari wao Batima. aigwa mwathani akihituka ri akiuga Yesu mwana wa Daudi akirone yangekira arwaruko maitho donaga naya maramukiria ri ni aria mamuikagiria maciringi aria mamuikagiria mangotore ame mamwiraga atiriri umenye itura kwina mugeni kugamba uguo uragamba utuconorithie nawe maciringi kata tutigiru tukatuma hau na ithuĩ tũgũikagiria okire ki mugeni ahituke akathikiririo guo ri makiaragia ate utanyamaza mugeni apita kuga Yesu mwana wa Daudi akerwo kira we kira ona ngeciria tondu nikio ngoragwo na mutwe ri na kuhuthira hakiri ri ninguonete hena tumundu turetua aca tukirie muthuri uyu ni undu ugitio gia itura maciamani na maciari ndi maitura riu ciamani wa nyumba 10 wa security wa chama marauga na we ginya do hari andu makona roho ohana wa mami kore ndu meroho hana wa mami maito mama Dokasi mami ari na roho nyonete guku thi ndukwarageria no ni gukunia na ciiko mami angiakurura mugeni murata we maikare thi hau wajia kona toraria wekagwo oritho kana ore ndo wehere wakote ha mundu rwekagwo ni nyina na maitho tu no kamenya ni bara ithe tiko kira wakira ona ukite hau ari titi ona mami aikage wakura ritho riu egagutindika nja ni joy amwanyu mena maitho tama mama kiragia wana to gwikondo heritho rikwiraga we wao wa kirathi kiriko umete ko uri waigua guo kwanyu niko miario no nginya tumikanie oya gutwariri na tonua kana maitho muthuri uyu ri ndarakira ona kurirwo maitho ona ni ndari hakiri arathira mbere kuga Yesu mwana wa Daudi nginya Jesu akeigua no ngoma yari ki no bara yari ki aya mamuheaga mbia ri matingedire ehote mature mamuteithagia no ne mamenya mugambo iguo haria ndakani mbia cia ringi ndakahoya ringi niguo yethera ri yethagira aria magokiragia tukanaume hau aria makurumaga matoria bio reu umagara reu pio Oh yes. aria marenda kuhea visa mwaka uyu ni maheo makiretio kana matakiretio aria marenda gukomba mwaka ni makomberwo aria marenda wira mweru mwaka uyu ni maurute Amen. in Jesus name. Oh yes. Receive that anointing. Hallelujah. Make it your day. Oh yes. A day Hey. to conquer. Oh yes. A day to have the keys.
Murango waku cabi ciaguo. Oh yes. Ngai aracihingũra rĩu na atũme mũkinye Oh yes. kũrĩa mwanagirio mũkinye. Oh yes. Na mũtũmwo mũkinye. Na mũrekwo mũkinye. Na mũtwarwo mũkinye. Harĩa mĩrango yanyu ĩrĩ. Oh yes. Mũthuri ũyũ ũrakirio rĩraugire Yesu mwana wa Daudi ndacokire kũhoya rĩngĩ andũ aya tondũ maitho make nĩ mahingũkire. Oh yes. Akorwo nĩ ũkwenda uga nĩ ngwenda. Nĩ ngwenda. Ako harĩ ũndũ ũrenda uga ndĩnaguo. Ndĩnaguo. Oya guoko gwaku wĩra Ngai we nĩ ũĩ. Ngai we nĩ ũĩ. Ndirĩ na mũratonge. Ndirĩ na mũratonge. Na we ndũkareke ndukererwo. Na we ndũkareke. Amu ndirĩ na mũratonge. Oh yes. Hallelujah. Mũthuri watonyaga rũĩ-rĩ tondũ ndarahota gũkinya. Hey. Na tareke ndĩmwĩre. Oh yes. In the dynamic world, kana the dynamic thĩinĩ wa dynamic areas iria maroho maoparĩtaga, wa mbere mendaga gũkũhe protocol na order. Protocol Na order. na menye thĩ ĩno nĩguo ihana. President yona ngĩũka ikare haha ndũngĩmũgeithia ona kĩ ndũngĩkuhĩrĩria. He mũthuri ũikarĩte haha President Ruto egũkũ kanitha na mũthuri mũrata na nĩanjĩrĩte atĩrĩrĩ wĩre president nĩnda kwaria nake tondũ mũrata nĩmoyaine nake mekaga ciaca nake na kũu mbere tene na kũu kanũ-inĩ na thutha ũyũ aikaire haha na president aikarĩte harĩa akĩona nĩ kũrarũgamwo agĩikũrũkĩra anyitĩrĩirwo guoko agĩkinya haha speaker nĩgetha one president harĩa twaikaire nake harĩa na ngacoka kiugo twaikaire nake nĩ niĩ twaikaire na president na hau nĩ hagũtheka nĩ niĩ twaikaire nake harĩa we mũikare na mũnene ndũkĩheana rũgano rũu mũkenu na nĩ mwanyonire na marĩkũ mũthuri ũcio ikũrũkĩra atanakinya haha thigari ta 5 ciarĩ nake nĩ njara mũno maririkane arĩa marĩ haha mũthuri ũcio akĩgerio haha nĩ acio na nĩ twĩ haha na president tũkĩanjia kuma and president ndendete gũka mũrango ũyũ kuma tuĩka president ndendaga maũndũ macio. He's a very good guy sometimes. Ndendete maũndũ macio nĩ ndastragolire mũno kũmwĩra ahunjie tondũ nĩahunjĩtie rĩu rĩngĩ protocol kĩnjĩra bishop na gwĩka ũguo nĩ kwĩrwo don't repeat that ngĩkira oro nani ngĩrwo hunjie ngĩanjia kũhunjia protocol nĩ yanyonetie tha niĩ rita rĩakwa rĩa mbere kũhunjia na haha ũrĩa arĩ rĩu ndahunjagia ngĩroraga no ũndũ ũrĩa mũritũ ndonire mũthuri ũcio auma harĩa nja akinya nja na president nĩ rauma nĩ ambũrĩkire kũgerera mĩhaka-inĩ yao rĩrĩa tũrahũrwo mbica harĩa na mbũri ngĩona marũgamĩte na president. And later I asked him, we tondũ umirio nĩ thigari iri, how did you get him? Anjĩrire njugire kaba ngurume kana hũrwo no ndĩmuona tondũ na president amenyaga no haha. So when they met and they had 2-3-4 minutes kĩona president anjĩra mũndũ nĩ tũkaria nake Thursday. Ũmũthĩ ndĩra kũmũbundithia atĩrĩrĩ mwana ona kĩrathimo kĩanyu. Amen. No kona nĩ gĩkĩ wanona time no kuga this is my time. Oh yes. Wanona season. Oh yes. Kuga this is my season. Yes. Wanona magetha. Oh yes. No utana kinya hori hakage andũ makahinga na makahinga ukona nĩ ũyũ nĩ haha ona no wane mũirĩtu tu na wende kũhikia moki mbere ũkinye hau njoro wa umba athuri arĩa manjia kũrora njoro wa umba wa gũkũ tũtirauga ũcio nona atano nake onake no athũkĩrie mũndũ. That's it. Kwana umira nyarari cikagũithia game yaku. Kwana umira andũ mena icoka magagũtindĩka tondũ mũndũ ũrĩtagwo Lazaro warĩ mũkuhĩ andũ aitũ ndarĩ ũndũ atageretie. Oh yes. No rĩrĩ tokai andũ aya araihu erĩ me haha
jaba ici citu cieri ta ukai uguo. Can you imagine rugama ihogo ukawacira rora ina kou na muhinge hau munyitane biu riu ndenda munjira atiriri uyu wacira haha na ninyu arenda kuona na njira ya konera ha niki kina thina ne mohi tararo cio murigaini omwire bishop arauga atiriri ona wakorwo toiro hingiriirio ri mwakoyo ni ukugetha na ni ugutwekania na wambate iguru utorie bara icio. Rekei ndimwire riki Njoroge haha ari wacira haha humbiririo ni aya wacira nigetha agere hau ri no ahinguriirwo ni Ngai hindi ya muthuri ugwitwo Lazaro. Oyo ona ndakagera haha ri na andu itura riu ni othe ni araihu ri we ethire njira ni amenyire rutira mwathani aragerera agetigana na andu araihu aria mamuhumbiraga agioka andu akihaica muti iguru ahaica muti iguru ari wiki muti iguru ari wiki rohoke iguru ari wiki hau iguru Ngai arokwambararia haria uga utangekinya arogi matangekinya maheni matangekinya oiru utangekinya gukomithio gutangekinya. In Jesus' name. Hallelujah. Ben Gethae moinu itu rwimbo ruria ainite thutha uyu araugire no ati kuri andu agucuhura gucuhurwo o hindi wa haica iguru no tamenya Lazaro ndacuhurirwo tondu ahaica iguru ri haha thi ri niho Jesu agerire. Na thikirie topic ino thikirie sermon ino thikirie message ino thikirie revelation ino emuti iguru mwathani ena andu haha maronana maria maiganaine tona mwathani uri muraihu ayahudi ti akuhi muno na reke ngwire haha thi ri akirora iguru hatire jamu gutiri andu ake gutiri andu atungu gutiri andu anoru gutiri we haha iguru are wikinga hau are wikire niho Jesu amwariirie ndahoya muthenya wa mothe mwathani aromurora mwathani arotira maitho make murore. And let me tell you something. Tuturaga mwathani arorie maitho make kuri ithui na tugaga nie ni ngororie maitho na iguru na no ukone kio tuikarite tutonete wega riu tukuhoya uria wi iguru arore maitho na thi na korwo twi handu iguru hatwambararitia oru tucambitio oru ritwa ri turi iguru ni undu wa oru nake mwathani uria uri thi ni aturore hau iguru turi nigetha tuhonokie Ngai witu nigetha Ngai witu tuhonokie nigetha Ngai witu tuhonokie murimu ucio kwete iguru ugagutwara muthiro-ini Ngai aurore tu keha kiu uri nakio aria me mucina aria me haha may God touch you may Jesus see you may the prophets speak about you. I say may all the prophets speak about you. Hey, this is a second week, second Sunday of the year. Turasa tipesi ya guthie na itana ikira muno horo-ini ngwenda kwaria ndenda kumuiga ratiri-ini iria thimaga na kihoto ndenda kumuigira reri-ini iria kumutwara destination iria muthiaga. This is what God gave me. This is what God gave me. This is what the reason why I was born, just to speak these oracles. Amen. Jobs 22 verse number 28 again. Nige watua ate kuri undu ugwika na nikahora wekira post ukareka ndoya maigwe uga ringi uhoreire. Nige watua ate kuri undu ugwika ate o atua nie no nie kogura ndirakwarire ni wendere nige watua kuri undu ugwika kana kenyo na moko mandu aria matuitwo ndu megwika mwaka uyu
Ngai witũ araũrathima. Amina. Tathikĩrĩria ina moko macio manyu mwĩtĩkĩrĩte mũmaige thĩ hanini mũcoke rĩngĩ mwĩtĩkĩra mũkonania ũguo atĩ ningĩ watu atĩ kũrĩ ũndũ ũgwĩka Ũndũ ũcio no ũkũrĩrĩre. ntiona ũkũrĩrĩre no ũkũrĩrĩre No ũkũrĩrĩre. gũkũrĩrĩra nĩ gũkũrĩrĩra atĩ ũndũ ũcio waku nĩ ũgũkũrĩrĩra gũkũrĩrĩra nĩ kuga nĩ ũgũsurvive mbura na kĩ gĩothe na riũa ũndũ ũcio nĩ ũgũkũrĩra mũndũ ũkĩrora mũrimũ thibitarĩ athimirwo eragwo sorry nĩ ũrokire ũcereirwo mũrimũ ũyũ nĩ ũkũrĩrĩire nĩ ũikarĩte atĩ nawe ũndũ ũrĩa ũrenda kũbanga tamenya ũndũ ũcio nĩ wa ma nĩ ũkwĩyenjera nĩ ũkũgĩa meri na ndũgũthiĩ na kĩguũ ndũkũmithio nĩ riũa tondũ ũndũ ũcio rĩ nĩ ũgũkũrĩrĩra. Oh yes. Ikĩro ciaku irĩtheragĩrwo nĩ ũtheri. atĩ ikĩro ciaku irĩtheragĩrwo nĩ ũtheri Rĩrĩa ũngĩkorwo ũthinĩkanĩtio rĩrĩa ũkagwa ũngĩkorwo ũthinĩkanĩtio ũkoiga nĩ kuoyanagwo. nĩ ũkĩrauga Oh yes. rĩrĩa ũngĩkorwo ũthinĩkanĩtio ũkoiga Nĩ kuoyanagwo. Nake no ahonokie ũcio ũtarĩ na maitho ma ngũrũ. DJ Joro, can you give me English version of the same? But before I allow you to sit down, I would love you to understand this. Sometimes we don't have people to cry for. I thank God maybe you guys have people to talk about your life with. But listen, what maketh people live? This is what maketh people live. You will always keep them with yourself. If I put your mind again to remember those things have ever been happened in our lives, Bob Colimo. Ateko. Na then wa thirikari kana toro wa Kenya. Niwe mundu ule wali hagwa mushara munene gukira president. President wa Kenya was earning little than Colimo. I don't know whether you know that. President wa Burundi akoretwo hen mundu mukirita mushara. If I'm wrong, someone will correct me. If I'm not, it's okay. But one day, agethia kirone dagitari. Thiko iria guikara muoyo ne moyo ne mukuririkana guo ginya kiro ginya muthenya uri agakua. Can you remember that? Yes. Can you imagine no kamucie uhetwo ginya muthenya uri agakua? And this man came home ginya muthenya agakua mutumia akegwa she prepared him na goire ririe gwikira ne ciekirwo na magitinda o mucio uguo meterera tha ire kinya acoke gukua. He was down, he was weak. He was like no more chance to live. And truly, the man died, and we mourned him. If you have such a statement, maishaini maku idhodeketwo ni dagitari edwa na arata na those hamu itukanite a sermon that you cannot say amen to. Message you that you cannot say amen to that. Yes. I want you now to hear. Oh, yes. At when people are brought low and you say, lift them up. Hey, I think this is my message. I think this is my message. When people are brought low and you say, lift them up, then he will save the downcast. I know this morning some of you are low. Some of you are feeling down. Some of you are not feeling to move again. The message is, say, lift them up. Amen. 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 Oh yes. May God lift him up. Amen. And he may save the downcast. Oh yes. They should be lifted again. Amen. In the name of Jesus. The name of Jesus. Amen. You don't understand the dynamics. You know, men like me, every Sunday,
How many people are coming to the church? How many people are supporting? How many are not? But there is something I have come to see and to know. To the end of the game, or at the end of the game, success can come. Amen. Amen. Success can be. Hallelujah. I say success can be. Amen. Mostly free time here when they watch games. I love games. And all thing I pray when I see them, perseverance, resilience, and this is the ability and the strength of the late Honorable Prime Minister Raila Odinga. What he had is power of resilience. You'll see him ready. I always tell you, I really admired his energy. He was a man full of energy. Oh, yes. I think Senator can remember one day, Roraya, Jeremani, and I found Todonia Gikarakaiti Sisia Duda Nagokuda Todogeno, Tilamakani Jikaira, to Climonao. Fatano Goro de Gaineo, you can knock your negative. Morera, dear Hamwe, they are no you made. A money had a better Rogimena can a security. No, I can't the new daughter Gamaragia, Tarawa Hida Oila. Togiro Ramo, ladies and gentlemen, Your Excellency, the Prime Minister, Geriwa who? Giwaweta of Kenya. Gemenyo Motonam there, Yamuinino. Yamuinino, to Konamzai. Why better Gemia to save? Tonogi Yemenya Womuno, a Mudire, not of my Shamake. Number 2. Gemenya to what in the Munemuno, Todorama Mudoye. No, I call my head ha. Geragaya to it. But the connotation of my sermon is to Ashuka Jomokenya Tagagina Komadia Pavilion, near Gainoka. They will not feel ni jetrag natural. Getting you get it to the quality to like that shot, that can you get to the Yamushi, get comma. That kid on a Motoka, demo the Rufio, Darolide, Modulia, Ebusia, Guy, Goria Guy. Tokana de Gamma Modurio, walk on the Quavide. Yania Shukire, Dege, Nina de Mutukateri, Hanata Muduhorane Obe. Namuduri and Muduri Mokoko and America without a vote. Namudusio near thee. Era Kogi. Kodovina na helicopter, Kogiavina na Faragoria guy. What energy, what a resilience. No guy couldn't you mono. Todo Maria Moto Agara Yaki, Corana Kirero. Nemamoni Nagara energy okoro. Ogo the Kamuna way Monini. Energy okoro, American Guatano Gakoroga Kuo. But I want to pray. Hiyawa resilience had in you. Todo ni John Muthin Kita Muno. Amwa Kone Aduzi. I can hear Amiaka. I can my engineer. I can Matagitare. I can body thee. I can hear Jeshi. I can hear housewives. I can hear Miarino. I can hear Materefa. I can hear Ruto. The higher Modoma mother Mokogera. Makareka Okorowanyu. Mokagana Hinyatosho Damura Amaduri. Murasa Jiataka said Jiaki. And I'm a KO. Guy Toro Yawanyu. Verse number 28. 28. Verse number 28. Joro put it here. Nige watu ate kole odo ogo. No, I want it in English. What you decide on will be done. A light will shine on your ways. I need a KG version, King James version, please. There's a word I'm looking. The word will have a lot of taste, a lot of power. I want to move in that. I want to move in that. And it shall also, not only I knew it. Let's stand up for a minute together. This is powerful. The more the Twasha Jidiakatifa Kenya. Discussion is Chakatifa sharing the Gimono Kenya Naibasha, Namobada. Namodomagime Kawamata Mahitokyo, and we go Mageto Naivasha, declaration. Agemobasa, declaration. Declaration. Today, you know the way it can be or get Saidina Gorayaku. Not to meet your omode. Priesthood declaration. Oh, yes. Thou shalt also declare a thing,
and it shall be established unto thee. Can we read it together? Yes. 1, 2, 3. Thou shalt also decree a thing, and it shall be established unto thee, and the light shall shine upon thy ways. Nediye mulera kana enywe. Newe ora ni yora kana newe. Who are you talking to? Me. Can you shout better? Oh yes. Who are you shouting to? Me. Are you declaring with yourself? Oh yes. You should say amen. Amen. Say I declare. I declare. Say again I declare. I declare. That things These that I want to do, to start, will be established unto me, and the light shall shine upon my ways. upon thy way. Amen. Amen. Hallelujah. Hey. I shall Listen again. Listen again. Nitwekaga maundu maingi maitu muno maingi maria turenda na ona matingi tutaithia. Like now when I look at these ladies, all of you ladies, muno akora hena ladies kana lady near you no urore indo iria hekitwo miromo juireria enyititwo igirari gutharanio igathondekwo kiundu taru ngirora magi haha juire yake no wicire ni kimathi mwashimua juireria nayo niria yaruireire bururi ukira my sister haria the American lady we have in this church tarora juire yo ino ni minoga maingi muno igigatuo oguo ibirike ndaro haria thutha ningi kuri mena nginya tutambaya tunyitite juire gatambaya ni athondekire na ndaro haria ungi harmonic na kena ngobia iguru he ungi kirita mugathi o juire ni oyo ate Tiriza ena ya yo no ege no cio ungirora haha ni ndaro waboi wito wajora na kene kwira kinyuthire ngera hari okuona tiniria hau iwe gitiga. You know all this aromene ndo makirora rai todo hari aromere tutire maundu maingi fatano maguta ma ng'ombe tu waumagara o ma ng'ombe tu o mara kamete mukagana na runyondo rwa ng'ombe ukegutha mau ugacomoka yeah neguo onogera chama ni haha tikehara na kyo atetani ni maguta maingihire mutwe ni maguta kene kihara ni maguta. Now when you look all these things tarora nguo iria cikiritwo Pastor Charles na thuti ya muhingishanio akimena nguo dunia ngi you see, but I am asking you menoge yoyothe ni akuonia andu tiwe. You never see yourself. No ni uyate uria ngumira andu aria mari nyona ni marona ndi wa bata na hau ndimwiro ndumwe mwikaga kana twikaga nguo ici tutikiraga tukena ithui no nigetha thabari oitu ikoroho harĩa maratuona mundu othe kunyora onye na uthondeke njuire ukionye no njekire nguo ino ukione no ngorwo na kiratu ta giki ukione no ngorwo maundu mau mothe twikaga tukenia andu nake Ngai witu aromwambatiria value to the love and the ideas that you want to happen. Amen. I say Ngai ni ariti horo wa jaga ni akahumbira jaga cianyu ahumbira jaga ya Adamu na Hawa riria marire matunda matua mahuti majie kwihubira na mama mukoyo mo mahindi ya riwa Ngai agioka agithenja ngoima ciake thoriga ciake akimathondekera nguo na tondu no muthondeki wa nguo tateira uria wama teira uria wakombire uria wina measurement ciaku mutumia ucio wa nguo ri aromuhumbira na nguo mwakoyo. Amen. Akone weriririe kugia nguo njeru mwaka uyu njwe ni mubrashire andu na brush ni undu ungi nigetha ndugathukirie andu aria angi atmosphere na ndahoya mwana uyu ngitonu mugeririe nake Ngai witu aromuthondeka undu mukwendeka makiria. You know what I'm talking to or what talking about? Sorry, I'm talking about muturire witu tuturaga na andu na tuturagio ni andu. We live on challenges. We live on challenges and push and pull. You know that? Tuturagio ni maundu macio na tondu maya mothe mekagwo ni mbara ya andu ona ithui Ngai ni aturathime. Amen. Herboro ini twahinde mwe
ni mundu na nitukurugweta hanini ne ngombereria na kuga kiugo giki again King James version there Joro and it shall say a decree you shall also decree a thing ati ni uko decree a thing when we mwaka uyu nikireda no he manawere tegai to tutikwenda kuigua ri ugo kiugo I decree and say amen. I want to hear you shouting I decree. Amen. Say again I decree a thing. You should also decree. Nega na wanete kema kwa gaine gutobararia. Nega na wanete kema gaine kwa bararia kanitha. Nega na wanete kema tukuhujia makeria. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Kama iria ndamuhunjirio horo acio hindi akoroga mwaka ndamwirira atiriri. Itura riu ni riri anabii. Macogothanaga. Tene kuri na njukaniriro yao. Na makoretwo makienda kwarahura miruthi iri atumia nigetha itura riu ri riingihe atumia ndigwa na ithu ta decree it is not going to happen. In the name of Jesus. Amen. Oh yes. All ladies here who are married, all the married ladies say I will not be a widow. I will not be a widow. Anakera maretha wira egwo kukuge I will get the best I want. I will get the best I want. Athurira mego kumanenda guthomithia ciana ciao ira Ngai ni gwenda kunyitwo guoko. May God bless you. Amen. So when you go home, you tell people, I shall decree a thing. Oh yes. And it shall be ugakiugo established. Ona korodora nyita kithungu. Aikora mama shosho kamaine aramenya ugo nawe. I decree. And it shall be. Established. And the light shall shine upon me. Akora ndumaya na gutukanira. Teri akoraga ndothe makarigwo ne ndumara. You know, I have gwito mushie. Bari mama drokasi niyo yate. Gwito ni kuri thigari nyingi cia jeshi muno. Aramoka kujerera I ask them questions such that they even laugh or they love telling me the stories. Gamoria ri ure mwakinya raderi. Wathire atia. Mama kura au mzee au hali tarito. Kamre challenges niki. Ndege mundu na thiaga gate sigino yari angi kuria mari na tondu mutu tugutire fara mwethanaga na sigino goko gwitu ri ni roho wa Ngai. In the spirit of God we will contact. Amen. We will reach each other. We will hold each other. Yes. We love each other. We lift each other. Agotire kendo keruta muthigari atukereirwo ndumaine ndari toshi ena meshiga no ne gotuku ta imagine gotuku ne gorikana hetu tugate mwathani wakwa jakaneria tawa nimetwa huda nedumanene beresheru ihana mahiga oriado siakwa itetereire endako hoya orekia moraika yekinya o kore makomete garaine akwa jaga ioru. Because you're given power of decree, power to declare. Nani demonafi, I want to speak the prophecy for you. Oh yes. Kuikira thini wa roho wa nabii ara marathiire Sara na Ibrahimu. Mamwirire muthenya mwaka uyu ungi muthenya ta uyu. Ni ngokira haha na ni ngakora kana. Oh yes. Neguo? Ni ngakora kana. Ni nani ni ngwenda kurikanira na inyui. Ate mwaka uyu ungi. Amen. Asa na ti mwaka ungi mwari uyu ungi. Mwari uyu ungi. Ihinda ta riri. Ni ugakorwo wonete utheri. Ni ugakorwo nyitite njira. Ucamanetie na mundu. Wina divine intention yaku. Mundu wina destiny yaku. Mundu wina divine intervention yaku. Mundu ukihotana nake. Mundu mukitwara na rugendo. Ngai ni agutuma andu maue kunene. Moke mbere yaku.
tarire no tukarugama twanirire tuge Ngai nĩ arathimaga ono hatũrĩ ihinda tarire no tukarugama twanirire tuge Ngai nĩ arathimaga. Isaiah 37 that one, be quickly Joro hapo. That 7 that one. You can just continue if you're there. 37 that one, Isaiah. And the remnant, look at the screen. And the remnant that have escaped of the house of Judah shall again take root downward and bear fruits upward. I want to read with you 1, 2, 3. And the remnant that have escaped of the house of Judah shall again take root downward and bear fruits upward. Can you sit down, kidogo? Praise team, stand with me. And the remnant, and the remnant that have escaped of the house of Judah, atematigari mabare ya Judah, tokethamana gikuyu namo matigari maria mahonokete ma nyumba ya Juda nĩ magacoka gũikũrũkia meri na thĩ na kuona igũrũ maciare maciaro. Tanĩtũnyita iha wega. Andũ aya nĩ arĩa magereirio mbara-inĩ nene mũno cia matukũ mau. Na tũtũthire na ihinda rĩrĩa ndĩkorwo haha kana Pastor Mufea kana Pastor Gĩũkorwo na elders arĩa mathomithaga Bible rũcinĩ haha Karomo and my senior clergy. Now matigari maria monekete ma nyumba ya Judah. I'm talking to you when you come here. He's a senior member of clergy. Mena Karomo elder is a teacher of the Bible. Maybe you don't know. This man is a lecturer in university teaching about theology and Bible. So we are happy to have this kind of learned men. God bless you, sir. Nimuri family aya ohoro wa riri akwari okobo Babyloni. Kore adwa gai mera go maine nyebo. Cia gai wao. Na makiuga. To mawira dia. Can you sing that kidogo? Oi gai wito kai moto oria tari ye basia gai wito nei gogona rere moyo toata te komoinera se gopo Again. Hedera Israeli manite to mengegoate ayama manite te manera toinera inepaia mainagea kaiwayu hedera moyore moto kai motoi gai wito motimo ema kai motoi ore atarie negocia gai wito nigogona teremoyo tohota te komoine. Thank you. Horoshoda Hayaduria Shoma Muvomidhi Bible study in the morning. And it's always good to be here in that particular moment. The Bible says, Aria matigarete. Na mamatigari maria mahonokete manyumba ya Judah. Ogo ne kware muthiro, ne kware muninano, no hari amwe mahonokire a nyumba ya Judah. Tathikiri andu aitu. Kure makuire hende ya bara, kure makuire hende ya COVID, kure makuire hende ya muihoro, kure makuite na mitino ya farafara, kure mahita ni miaki, kure moragetwo ni mithimo, no inyui
mwakoyo wiki ya mbere ya keri tamenya muri o matigari. You are remnants. And let me tell you, and let me help you understand, to be a remnant is not to be a curse. Asha, you are winner. Tonekuma munina no, na we uma muoyo no wahonoka. Tanonyane tu mudu honokete ikuna merimu. You can say, I am alive. I am alive. I can see. I can pray. I can receive. Say amen. Now, according to the scripture up here, the Bible have said, na momatigari manyoba ya Juda. Na yuri utodo nidu ha, ale metekete Jesu Kristo mrodu wa Juda. Na siana isi toe hatia, toe pitia na siya gai, bere ya gai. Ale atuka katene muka honoka, na tuka hota na tajata. You know, you always sing that. Ate tuka honoka tajata, tukadhera tajata. Iliaya? Leo Biblia roga tereri. Bara ile shio de iroeto na weni otigarete. Milimora yuraganete na weni otigarete. Wina siana oheto ne gai na tumia tawe ne makuira makeheo. When you count, I am one of those who mahenetio na maheni makako monina. Mavagiro oru na oru kaka gogwekoto. Atosio mareto hii asio matigari the remnants. The Bible is saying matigari mashiore. Nimo marero atiriri. Nemo makahono kanyobo ina Juda. Atene maga shoka. Goi korokia meri na thi. Kereri ya hareu. Demo to mekunita mo boeku. Tawe down makamenyaga ne meri ira ikoroka na thi. Iko Elder John. Neguo. Ne meri ikoroka na thi neguo sari. Na tikaito murega thina komo gakoragwo ho hindi ya meri egeikoroka. Meri egeikoroka he thina. Nyomba no twina inyue haha thiini iri. Tugiaka haha nigetha toke kanitha. Some of you are not here. I mean, can remember what we are doing. Teri uria warutirwo haha wari wa clay. Ni twejororirie muno kweheria. Muno. Na tugicoka kurehera ori cia maramu. Na cia mucongo na tumahiga toro tuceke tukiingiria itinga guku thiini na kirega tumire no koro mutio mongero haka na kamera muonie this door you are singing here murangoyo ni murango hakuhi mitainya. And the reason why we did this when setting it or settling this, the camera no though the lino muikinaja, you can just take for them atina na makuona gitumi kia wero cio twarutire nigetha tuhote guthondeka kanitha uyu wa thutha na nigetha tuhote kuingiria itinga no nginya tungiacetire murango uyu na wandu ucio makinjuria tiriri murango uiga no wa kanitha ri kuma thi nginya iguru ni tugucoka twahitukia itinga ucokio ngimurahe nigetha kungigakorwo mbura na twina uhiki ngari ya muhiki ikaingira nginya ha ikaingira muhiki nginya karibu mami, God bless you. Ekaingiria muhiki nginya Sunday ne kwauraga na kwe gari twari turathime. I think ya wili we had a Sunday, we had lane no there security ya tiriri mona nyo mutio ekirega tumire jikira murango igano nigetha gari taicio gukiura ikaingira thiini. Hey, people could not understand what I'm saying, but now going home ukimenyaga hani tuingirire ira itagwo bako itinga koja guku na kuiganania na karia kamondaga tutiabatara kuhingura handu na were roga tukurathimirwo hiki na roga kora keru hiki wake ndukanateria tene kuraura. You will be brought ngari no ithiururukio gwekinya mathabahuni-ini tukwere hau. Ona no wega ndona aire tumaje kwiriria mahike gukiura tondu hindu yake magitungagwo ni madiboras ndenda ngari ithiururuke akinya haha kala je maigagirira wa rogama chairman ona ni araririkania ati matatu ciake igere tondu umutu wa matatu sana ciaingirire thiini ciarathimirwo haha. Oh, that's very good. Ni kwenda ningi muhikia rerero haha akinya haha acuke muhikania ndari horo ne urirwo ni oke okahora akiuragirwo agikeheo ningi ito ciothe egana maruga muhikania kuo negana maruga muhikia kuo ando muhiki no aike ya muhikania negana memo na muhikania
Ati othe makuo. Etuega oguo. That's the reason why. Koguo gukoro withi he maira maingi makoma kiruteka. Understand me? Teri ure we hawa kinyagwo ni itinga. Tugucoka tukenja guitoke soft. Nigetha tuke tuthondeke koroga. Na finally andu akanitha online magitwikirira nyamu cicitagwo terazo and so. The work that is under this soul ni work nene muno na wira muingi muno no ndukonwo na maitho. Tondu wira uyu wathikwo nduririkanagwo. Negwenda wira ara marakuona ta witiri-ini umera ni mukariganirwo. Giko kiu giothe gia guku ringi ni mukariganirwo. Ono tondu muri wathikwo matunda makabata na iguru no muri ndukawona. Muri ndukone kona ri. Kwe maundu manyu murona muragerera tari moru. No ni muthingi urathondekwo. Ni muri urathie na thi. Ni muri urathikwo. No riri Ngai auga atiriri magathika miri yao na thi. No nakuo na goko iguru ri ni magaciara matunda. Hapa niko na fundi huyu anaitwa Mboro, ni fundi mkali huyu. No wajakire ruthingo rogwo kwa mucina foundation ya gwakwa na nende to discuss kana ke beje ni mtu amesoma sana. Ati nitore mafundi maingi mamenyeire wira mikorogo-ini matio githomo kia maundu mau amenyire fundi wa moko akimenya. Huyu ni mtu amesoma. I think Kenya Pole. Yes. And he knows how to build buildings ciothe. Na no wajerire atiriri he muthenya ndendete kurakara tondu mwana wake ada wa kwari ukatuthitu nigetha wira ndwa ni kwega mwana wake ada wa gwakwa ni kuri swamp tiri ni swampi na mutaro nigetha ukinyire higa ria Ngai kana getagwo gatwi kau gatiri mukinyiraga kamara muka Ngai gakinyirwo ri ni hejagwo muno. So I came to find irima ria kwefiti 12 na kimuria buru indo ciako ikurira kija hapa abisha patiro doke hana turejeja kigwa takurakara kinya kimura rimwe buru wika gore orenda we ono nduragia mundu ni gwakuraka akore ndirenda nakaja ti gwakwa no ni gwaku no tugwika uria kwagirire tukora kwagirire muthe temanya fiti kumwenjira 8 kungi 12 na nyame ikorogo yo na koro muide cepatete na bimu agishokia tiri riria mukite gwako muonaga uthingotu no kono mumnyiru rero inathi ni ruthikero raihukero ruiguru na fundia ndenda andu mamenye na ngoro yaku imenye mari rathenio nimo ne kuikurukio nathi kuria meri enyitaga nigetha meri anyitare na kuogoko iguru no gwakwo ngoroba ingi meri anyitare na kuogoko iguru ni ugaciara matunda na matunda ni makoneka. Koguo we nduri thi we nduri moru we nduri murume we nduri mutheni wewe mute uraciara matunda. Oh yes. Amen. Dale me gwitikia mokoyo ni mwega nao uga amen. Amen. Are marendo ciarire haha mere ndungiciara are marendo ciarire thi na aria twambatite na iguru tumeretererai twethe tutingiaciarire korwo magakuria nguo gurirwo nu ngari ono yake kanka kamufe amenyire kwenjo kandafa ciareruha ini Ngai uraje kumuthondeka udakira gwa karora kuri ka pastor Masera arathambirio magego to matioi no hore smile ta hore smile tu. Yes na ngwenda praise team itu muinage muina smile niguo mutikaine muri hore kumuno ii ukahura uri botu na that smile ninyonaga andu ara mainagira Papa Wemba na Koffi Olomide aire tu so madansa hau onaga akirie gukua no uri smile ikaire onara mainaga na Diamond ni ukuthikiriria ni ukurora karora koga onora maraina ukona the dance is in the face. Kindly put the face reke andu moria terere kageire magego maguthakia andu tondu makwitwo tari magego no ne kanua kahumbirite na iromo cia humbirite ni kiha kia humbirite but now you know you have a smile. Amen. Oh yes. Kai Sofia jiria gutheka makoria I see another, my girl here, Maggie. People say,
ona ndako na ria mbere ne ndorire ndarigo ne mbaru ne meruke ikiritwo kane goda kwera shumurike ne matika kuhutia tukabast. But this is the beauty that one can celebrate. We have been down, we have cried. Neguo tona dhine kanio wanakoro imenete. You feel even like you cannot open your door to go out. I want to tell you, walk with your shoulders high. Walk with your smile on. Let people say, oh yes. Come on, Fudi mahiga mana methe no makamahoro ko plasta. Ni mahoro ko ragi. Oguo itoiri athike miako timiega. Timithaka. No ni yo toirie nyumba. Tarekeite mwire. Maundu mara mana muhati ngoro. Ona ciana wanagio karakara. Tondu rore hete mwana ni orire. Oigwa geto kurakara. Maundu mau ni matumite koro mutumia muthemba guo ri. You are a winner. Maundu mara wana firirio we mundu rume makahara. Ogata hone auction yo kionaga. Mau ni mama gutwite gitonga. Omuthi. Gaka nä kä heri tondå tå njambithagia keheri nona kararegera rä u hau nä acas no nginya tå gä na gä ikaro na inyuä må ngä reka ciana ciåkage haha å guo ndä haha mbere nä må gweterera arä a maragia mauge nona kau kaumä rire karegera o hau nä ngai wehonania nä ngai wonanirie rä u ndangä rå ga kaumira kaikanitha å cio å rä a thuri igana tä nä arå me kendete endete arä a marå ngi Kenda kanu amaroki aketi arume na kahituka kahitwo karema thakame ti mai damu si maji ngoma iria itũraga online cietagira maũndũ ta mau. Now I'm saying kindu kira twanetigĩra gĩgĩthiĩ na thĩ nĩ kaburi tondu grave kana mwĩrĩ wa mũndũ oikurukaga na thĩ. Na Biblia ikauga atĩrĩ ibuku rĩa Korinitho wa mbere 15 atĩ nakĩo kĩimba gĩthikagwo kĩrĩ kĩmene na gĩkaumbĩkwo kĩrĩ kĩmene no ningĩ gĩkiuma rĩ gĩgacoka kĩrĩ na riri. Koguo kĩrĩa gĩaku gĩthike gĩ kĩmene ndeto wanamenwo nacio weakness wanamenwo nacio maũndũ wanakorwo namo andũ manakũhĩtĩrio mendete andũ managũthinĩkania andũ manakũbitire andũ managokerera andũ maneterera ũkue mũthenya ũmwe rĩ matunda ma kĩu gĩathikirwo nĩ magaciarĩrwo gũkũ igũrũ. Ndĩrauga nĩ magaciarĩrwo gũkũ igũrũ. Ndĩrauga nĩ magaciarĩrwo gũkũ igũrũ. Ona inyuĩ nĩ mũgaciarĩra gũkũ igũrũ nĩ mũkonekana gũkũ igũrũ. Si ni kweli mwalimu? Si ni kweli? Etiguo ona marĩa manathikwo na kwenda nĩ makarigwo kana nĩwe MC mararogwo marigwo nowe. Can I tell you something? Kama ndĩrarĩ haha nja na ndĩrona andũ akaimbaga andũ agwitũ tũrarangia nao haha nja me cuguri-inĩ ciao na marakĩnjĩra tũyaine na ũrĩa moĩ gwitũ ndakĩmone magauka kanitha na nĩkĩ matinanjokerio na rĩu ndiũĩ no nĩ njũĩ ũndũ ũmwe andũ agwitũ maiyũire gũkũ bati tondũ ndĩ wakaimbaga rĩ ndangĩũka kũhunjagia nĩkĩ moĩ na gũkũ thĩ matingĩũka tondũ tĩri moĩ ũrĩa wathikirwo ndĩ kĩhĩ na gĩcagi matirĩ marora matunda tondũ twĩna inyuĩ haha na tũtiumĩte gĩcagi kĩmwe na inyuĩ. Ngai nĩ aheire inyuĩ mũhana matunda ma wĩra ũrĩa aheire mũhana matunda ma wĩra ũrĩa andathimĩire na tũtirĩ amwe na ngauga Ngai amũrathime. Ona inyuĩ rĩ nĩ amũgucĩria andũ na gũkũ na gũkũ mĩena ĩrĩa yumaga huho mĩena ĩrĩa yumaga riũa mũrigicĩrio nĩ andũ. Ona ũguo mũigana haha ũguo mũrĩ nĩũĩ gũkũ kanitha ũyũ andũ aitũ arĩa me Nairobi kuma Bahati nginya haha tũrĩ 44 nginya Zima nginya Gĩthũrai andũ aitũ mangĩenda gĩtahi wao nĩ cousin witũ nĩ mwana wa mami na wa tata marĩa ikano maiyũre haha na haha no gũtirĩ ona ũmwe tiga Jane. Wewe wakaimbaga ni ndenda amũciĩ arĩa tũciaranĩirwo yacio akaibaga harĩ ũngĩtũrĩkia na akaibaga mũingine Ngai asa ũyũ
One executive kuja nikwambie. Thiore hasi yake. Sawa. Akaiba. Haya. Dramura ara tuciranirwo. Aria majitaga mama, anko, baba munyinyi, baba mutui, magamato, agamatui. Can you imagine? Mundu atigaire hana mwalimu Jane enako. Uria mwalimu Jane ucio rauma hau. Ucio de mama we. Can you imagine? But they cannot support me. Adonyu to kana mehoke odoini. Those are the first enemies. Ndio wachawi wa kwanza. Kanua arogio the tidito orogia kanua na magane kwego thie atomo sara mwete akona guo anatimona ku adonyu mugo goguo ucio ni uchawi wa kanua uchawi orogi guthetha gita matingioka no reke omwage gathina no ndo ambere gutumirwo WhatsApp nenie mundu ambere guingirio group nenie mundu ambere kwihokwa arekie nenie asio but they cannot murimo maigwenywe Brother horo amushi get what I'm saying. I'm talking about kule nyumete. This is the reason why Jesus talked about the same. Agere to hado eto eliro mamu anyu ne ragoita na brothers yakume haja. Aso kiri atia. Mami na fafa. Ni aria? Nare na rie maito ni aria? Da komini atia. Wewe hawa rakarete ni andu anyu. Tiga nao. Andu anyu ni aya me haha. Are na ria nyokwa na ithue. Mafafa na mami na ithue. Kanitha twendane. Kanitha tonyitane. Tomenya we are brothers and sisters. Anyu. Diona se arende goko. Shari duitona ndamutumite by the way. Ni kumutumite kamuteini. Atore pastor UK akoho gitabaya. Tono ne kwagire kuhero kumudhiri kwe guthomaga. So I sent her. Atore gitabaya ke pastor cio. That's how committed we are. We are. Shari is there. Ndo amodo moha gitabaya negetha shoke UK irocio esawa. To gitabaya ke Dibora. Lakini kama Charede hapa angekwambia he kafara twirika kurwa nake tuna muraruo mwekeyu na ginya cia mani makiingirira twarwa praise team na Diboras ginya mutumi ucio akinya handu ahuruka. That was last year January ithu tukirora Muranga tukiumagaria Sara witu. But brothers and sisters, let me have this first. Thank you Adoito Adoa mudu haria mota ukone kama takago ni mathikoini uhiki waku no uthokio ni andu anyu ona mona mathie kere pastor wako tucio no agwito tokora muhenetie ne ciana arathi kuhe pastor ko hithani uhikite to na ginya mati waine kuri maigagiro murigo ni ngoma wa thabari no ari he ngiri kuma na ikuru ginya Nairobi oke aguthukirie kigongona giaku na aguthukirie kihiko giaku acio metagwo itu tondu ni moe haria koroga ya kinyite hagithikwo ni moe we muirutu ni moe ukiendwo ni moe ukiumada ni moe ukiritwo na rwanyite turahinya ni moe ona megwita mwana kara kuhikia mamure ni aria akwira ni aria agwirwo ni andu 7 ari na 7 marataburukia ciaki ucio ni arakwira ni aumeire ihu mugunda ni aria arakwira age andari muige nyomba amoreka konerio waguo rekauma ucio nario wa matihotanaga. Yani there are people who always dig deep your miseries. They dig deep your problems. They no kora mundu akiritaro rwaku online rwa 1970 rwa 1990 detona weta kyote gutariria ciari ciake. We have those people makoma hana manyamu maria metagwo magunyo tondu kegunyo getire kiaria mundu arongie yetagirira waku na wathiko ni ho migunyo icio ciumaga muthu ucio gukuria Ngai ndangireka oikare oreo ni muthwa nayo mithwa ya kinyagira ikuo onere kinyagira maisha maitu ne kwira na kurungu ku iriagira kiimba ne yoragwo nikio kiga guthenetio kinya hau angimenya ri Ngai no andiru nakio ndirauga atiriri maundu mainyue mutigarete ri aria angi makininwo ri inyu mutigitio ri aria angi magicambio ri inyu mutigitio ri aria angi magikwemeti na barabara ri ndauga atiriri mogo kora mirimo ya meruke meno the roots meri yanyu ethi nathi established na kwogoko igoro ri eciare matuta
iciara matunda Oh, yes. moine nyimbo njerũ mwaria ũira mwerũ Oh, yes. mũhunjie na mũgambo mũnene Oh, yes. mũthiĩ mũkenete mũthiĩ mũkĩanagĩrĩra mũkiugaga nyinyi ni washindi. You are winners. You are winners. Akorwo he mwana ithe itu kana brother itu ũgũkĩte kanitha gwĩte thĩ. It's a time to heal. It's a time to hear. It's a time to hear. It's time to be strong. Dakora kwanyu rĩ, you may not get the blessing. No awabere for us have a group of families kwa ya bara. Kwa rorwo gwa kuo niwe. No na goko no hoe muno. If you are for me and you believe in me and you love me, come to church. Be with me in church. Let's pray together. Let's work together. Don't remember me when you are in trouble. Ojete Bishop Magana Matada to Bishop, you are my bishop. You are my bishop. I love you so much. How did I become your bishop? You are no longer here. You are no longer with me. You are bishop. Where do you love me? Where are you? Where Maria? Gawi Katia. Where are you? Egowe katiri. Egowe kera. Okay. Leo tono message ni sanyu moja taka kinya bishop kinya pope. Etanwe pope wito. We love you. Na turakeni go bishop mwangi aretekerire na kiama kiama muri marago tuenwe riu pope. Tukoretwo na pope Benedict wa 16. Ntwari na Pope John Paul wa gatatu riu tena Pope Leo wake no wake ogekuo riu nani riu tondu moje twajeta Pope ukandika hau de Pope wa 23 mudo ego na boy mwe. But I cannot allow you, I cannot teach you to be a useless person, to be a bad person. I want you to cherish the truth. Nego, don't remember your uncle when you are sick. Takurika na mama gwa na mamu anyu rira we murwaru. Shosho wanyu aramfatara kumenya ati ni urakua. No kedia muiretu atonyu dumetaga. You don't have them. Okeruithia mwana atonyu matiko dumetaga. But when you have a problem, go kunu kuraino. Be happy with that person. No, I don't want to teach you bad. But live with those who live. Live. I don't know whether you're getting me. I say live. Because life is for the living. Is that true? What did I say? Life is for the. So if you are living and I'm living, let's have a life for the living. Let's have a life for the living. Because take a space in this world. Take a space in anything. I am speaking this strongly because you are starting the year. And as I conclude, I would love to say, I you can even look at heaven or look at the sky or look at the roof and say, desperations, betrayals. Negoda wike ule tuka father atuiraga abatiai ngoroci anyu negoda mwabati oro na inyui muge atiriri ngai kerekere ujiarire na guku thini keire kuo na nie ndire mighty. I want to shine up there. I want to shine. I said this remembering kore ado itoike mecha ya fururi. I came on millions of Kikuyus outside there. They listen to us. They listen to me. I do get on the route to Majuaga. They are not your name, Muraya, Konene. Come with the Korawe wiki. And your people are far away. Now, Ganyoku Makoko Makorogire. Koroga Dilago witchcraft. Did that mean you are can with the spiritual witchcraft or emotional witchcraft? Then I hear it. Stay where you are. You better we can't need to how. Minyamaro na irumina madine kania na mekera yore totale faida ajakoba takuma kradhikiu ajakuma melineo ajakuma telineo showana dhikona guo climb higher
Climb higher until you get to the measure of bearing fruits. If you have felt that you have done so, dakoyo dakike mwetu we mwenye oririkane dirada odore rorathe kana mwena. You just bow yourself uthio waku mbere ya maundu mau urauga, asking God, Ngai ndanatiganirio ni arata, ndanatiganirio ni endwa. I have cried in relationships, I have cried in fear, I have cried in business, I have cried in hospital, I have cried at home, I cried in my marriage, I have cried in my investments, I have cried in fellowship and ministry. Guy, this time round, like a kiugo that get it twike, Mary Tonya Tanade Mono, Ere Konyo Meriamono Todon me give you Tanade, that this time, Negoja raise again. I will raise again. I raise again. I'm raising again. I will raise again. The Dabatamunore. No Kadadia. Kogia Matuda. Kosiara Matuda. Hogaines Yode. Shema Ramakwa. Shema de Mareji Kaga. Namareji the Katie. Moredo Tanamu. Morena de Kate. Mekericano. 2026. January is my time. Idadarere negura wakrona oira negokona establishment. I will be established. I'll be established. I'll be established. I will be established in Jesus' name. Somebody say amen. Somebody say amen. Somebody say amen. There do shoke du hanini. Owe tire to kunega dadekie. Jeremiah 2 verse 22. Jeremiah 2 verse 22. Just get me there faster. Because I'm taking you somewhere very strong. Are you feeling blessed today? Unasikia kama uko sawa kwa ibada ya leo? Oh yes. Matihia makoharuru ni adu na guthinikanio ni adu. Muraji gwedwa Ngai. Matihia macio mati ukwa maritha fu mwaka uyu na ndora o mati kwenda irio ndu matingikoro kiondo ine giaku na mangeingera kwa njara keiju kiondo mwe mundu wothe haingirite mundu muru destiny ni yake tone to na arogia ithito makenda koni na duka mundu mahoya gacenji nigetha ngiri ya onu metigwa woe ciaku manengera free makohe wira waku mundu wothe witute muratagu amenye gwaku one cia kwaria amenye kire yangu iriko ne ngoro kana njeru mundu ucio tha iciri turauga atiriri andu acio oru memeri ni yakure ne maikio jata Jona like Jona ne maikio jata Jona ne mehere meri ne cito ne mehere meri ne yaku ne mehere maishaine maku ne mehere koroine yaku ne mehere emotions in yaku. Oh yes. Liars in your life. Liars in your life. Steve, you those who steal anything good, anything you value. Sunday ne tori gihoro watu togirate makua gaido cia mundu iria cia goro. Neguo. Anybody. Even if it's a relationship that is never meant to be, that Jonah must come out of the ship now. Kagwa kwa kwiguru guhani. Tahoya Ngai utohererie. Kindo giothe kingithukia uturo witu mundu wothe ngituma meri itu igwe gataru gaitu kaihurire Ngai witu ndukareke reke macuke riu negetha tuthie na mbere na uria wendaga tutuike. Uga amen. He roboto ini tete papa twehererie ngige Papa twehererie ngige Papa twehererie ngige hamwe na memenyi Papa twehererie ngige niguo tutherane Papa twehererie ngige Papa twehererie ngige Papa twehererie ngige Papa twehererie ngige hamwe na memenyi Papa twehererie ngige Amen. Amen. If you feel somehow sick or not able to move, I have
I have something like I can send you home. I want to take Jeremiah chapter number 7, chapter number 8, 22. 8 and 22, please. Neodore. Onogeda ba naigata. Sorry, there. Kaiko Gileadi. Hey, and her guy. Aga kokine kwagai. Akorodina na Biblia ibogo todo meno screen ya gikoyo hara screen hakuhina. Kaiko Gileadi. Apotika nini? Dena kuna ndo hakuna screen. Ega chairman yone meha heri. Apati na chairman usioge wa kanitha. Murore screen can just have the purpose. We need to add more. Hare mo kuona. Ay mara rore, it's okay. Okay, you ndo right. Okay, no right. Sawa. Ko Gileadi. Kaiko Gileadi. Ko Gileadi. Gutagetigarite kamuthaiga ona kanini ga kuhonania. Takirai hau. Gaire ekanune kamuna fieroli atiriri. Niki gituma andu nginya membere ya Ngai nikuo marahoera nikuo maikaraga na ni arwaru akiuria atiriri kai kou ri gutakiagite okamuthaiga akikorwo cia ngimarehete mararehete mithaiga na ni mithaiga na ngikoria kou Gileadi kai kwagite kwa Ngai no gukuraga ate inyo muraririo tatago gwori angikorwo we urarira no gacakaya ni tondu wa muthaiga ati ni urareheirwo mithaiga niwe gutindikite kiugo kiratoria atiriri kai kou Gileadi gutari kamuthaiga tondu kwa Ngai ni kuri muthaiga uria wama twathie kwemete Jesu ugaga niwe muti uria uri muoyo koguo nikiororio atiriri warathĩnĩka nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mũthaiga-rĩ wa gũthiĩrwo-rĩ kaĩ kũu Gileadi kwagĩte mũthaiga kaĩ kwagĩte mũthaiga kĩothe nĩ mũraria ũhoro wayo toguo mũhunjia uga. You have those things that make you fear, those who are making you run and lie down. No, Biblia kolia ati kũu Gileadi nĩ kũ thĩinĩ wa history ya Bible kũndũ kũrĩa kwarĩ mwena wa Rogoro is south, I think south or west of Jordan. South. The west of Jordan. Mari mwena wa Jordan wa west. That is neirathiro. Nikuo muthaiga guku nikuo yagĩragwo ya kũhonania ndawa cia mĩtĩ. Na muririkane hani ndimufundithia andu arĩa mahũthĩraga maũndũ ma witchcraft indo icio ciothe ihũthagĩrwo na nene nĩ mĩtĩ. One day I'll teach about purple, black, red magics. Ati kũu nĩkuo kũĩkaine na mĩtĩ. Acoka koria atiriri na tondu magĩikarĩte Gileadi-rĩ kaĩ kwagĩte kamuthaiga kũhonania tatigĩrĩria hangi haha ũkũnyita pasara baci na ũigue hau hakare kauga atiriri kaĩ gũkĩagĩte kamuthaiga ona kanini ga kũhonania acokoria ona kana gũkagĩa mũthondekani no gũkĩage kamuthaiga no kaĩ kwagĩte nginya mũthondekani ũngĩhotete gũkorwo we heart we broken we kanitha-inĩ. Why did you get saved? Oikora muhonoku no hano mundu ina thina mutwe. You have not the joy. You don't have the joy. You don't have the God you believe in. You don't have the faith that you should carry. No warori atiriri kandu ana ni akwari. Na mego kwa kanitha-ini nyumba-ini gwakwa ri. Hagite okamuthaiga. Mundu no agikuria honokete miaka igana 25. Nduru ndwega wona kou. Ona Ngai ni akoria atiriri kai Jesu ekaga atia. What Jesus is doing in you. Na arori atiriri he mundu tucio ni murwaru e. Kai Jesu athamire kwao. Nihotoragirio ni ndurika atiriri kai Ngai waku athamite na menye thĩinĩ wa ndeto cia gũconorithania ciũkaga ũguo onyanyagwo na kĩu ona Elisha nĩgetha akorage anabii ambari kĩrĩma igũrũ amerire marie na Ngai yao nginya yurie mbura manjia koina yaga kwaria moragia atiriri kai Ngai wanyu gwa tatawe kai Ngai yaku thabarĩ Filemona kai Ngai waku thabarĩ oikara gũcemania n'isu kama yuni kai Ngai waku ũrĩa ũtũraga kanitha ũrũgarũgagĩra eko
this year no nginya Ngai witũ oneke. Oh yes. Nigetha tutikerwo tacio mera gũguo nĩ Elija. Ngai wanyu ha. Amen. Ngai wanyu takiuria mbura. Mutimuhorera ina ndaurie. Ngai athiĩte kũ? Ndikwenda andũ marĩthekerera Ngai witũ. Ngai wanyu Jesu witũ ũrĩa tũhunjagia, ũrĩa twanagĩrĩra muoyo na nĩwe mũrigitani ũrĩa wama. Kaĩ kũu Gileadi gũtatigarĩte kamũthaiga ona kanini ga kũhonania. Kaĩ kũu Ngai gũtatigarĩte ona kawĩtĩkio ona karathimo. Hana ndagĩa no guũrio. Hana ndagĩa no guũrio ũngĩ. Njoro. Hana ndagĩa no guũrio ũngĩ. Weka microphone yangu ina uzito mzuri. Ndenda gwĩkĩra guũrio ũngĩ. Ati kwagĩte kamũthaiga ona kanini. Nĩ gĩtũtũ Ngai gwĩkate ayi. Madiva sĩ mũranjigua. Mũranjigua. Nĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ. Ndauga atĩrĩrĩ. Na nĩ mũranjigua. Esau rĩ. Akora ithe nĩ arathimire Jakubu rĩ. Aturirie maru mbere ya ithe. Akĩmũra baba. Ndathima. Na kĩja akĩmũra karĩ we. Akĩmũra nĩ Esau. Akĩmũra tiwe uma haha. Akĩmũra tinie. Akĩmũra basi nĩ mũrũ wa nyũkwa. Na nĩ akuire irathimo ciothe. Nĩ andire kĩngĩ. Amwe itũrĩ nĩ makuirwo ngumo yao. Nĩ makuirwo thayũ wao. Nĩ makuirwo hinya wao. Nĩ makuirwo gĩtĩo kĩao. Nĩ mehereirio indo ciao. Nĩ matunyĩtwo mbia ciao. Kwenda kũmwĩra ũguo atĩ Esau rĩ akora ciothe nĩ ithire rĩ orire ithe atĩrĩrĩ baba wagĩte o kanini ona ti gĩothe nĩ ndetĩkia nĩ gĩthire no nengera tu ithe rĩ kĩina-inĩ ũthiũ na nĩ mũtumumu ena ruo ngoro kũigua Jakubu nĩ akuire na mũriũ ararĩrĩra haha. Ndĩrenda gũkwĩra tigana na mĩaka yaku ya gũthĩnio nĩyo. Tũngĩhikĩte wĩna 20 na rĩu wĩna 30 tigana na mathabu mau. Ona kwa wĩna 50 na kwa wĩna 70 mĩaka 1000 nĩ ta mũthenya ũmwe he Ngai na mũthenya ũmwe nĩ ta mĩaka 1000. Wethi mbere ya Ngai wĩre Ngai atĩrĩrĩ he kau kanini o kau ka Gileadi kau gatigarĩte kanini kau ka Gileadi onekere kau. Onekere kau. Oh yes. Onekere kau. Amen. Akonora thia mbase. No makora na mahĩtũkĩtie andũ aingĩ mũno mathiĩ Amerika. No we nĩ ũkwĩra Ngai. Ona kono gũiyũrĩte njethera o kau. Hĩndĩ gwitũ andũ ndaikaraga Zimmerman. Ndagweta Zimmerman mweni nĩ kũndũ randoraga. Ndikagwete harĩa ikaraga hĩndĩ ĩho. Andũ tũmoigaga ũtukũ tũgacaĩra Ngai. Kana nĩ egũthiĩ. Rĩu twakĩra mũthenya gũkamenya harĩ muoyo. Na hau hetagwo tana cia chini. Na ndirĩ ndera mweni ndaikaragwo hau no reke ndĩmumbũrĩre rĩu ndakaragwo kũu. Twaikaraga kũu. Senator rĩrĩa ahoire akĩhoya na gĩtĩo kĩnene mũno na kwĩnyihia akĩhoya njetĩkĩre kũmuoya tũikarage nake. Tondũ arĩ o wiki baba wao nĩ akoretwo ahurũka. Agĩthaitha mũno akĩhenjeka mũno akĩnjĩra ndĩkĩmuoye. Airĩtu arĩa nĩ mararega. Sofia arauga nĩguo nĩ gũthaithwo we mami ũrona tarĩ kana tatarĩ guo. We mũrigai-inĩ ũrona ndateithirie atĩ narete inyuĩ athuri mũrona atĩa andũ aya nĩ kuoya tu wega tũkamateithia ĩtĩkwa athuri sisi na yule ameanguka mikononi mwetu tunainua ate nini ndamuoire kana wajoire nini ndamuoire ate na ngĩmũthaitha ate ngĩmũthaitha mũno nĩgetha njetĩkĩre inyuĩ divasi mũrĩ goro sawa wama no woire ũngĩ nĩ ũyũ wajoire nĩ niĩ
Yes. No, let me tell you. You don't take a more no surely. Naniara. That is true. To me, I don't hear Gush and you. Maragot and Anadaga, Nanadra the Canyon of War. Eh? The data can never get it. No, I got him with a trade. Kono, many my Marahanaga. Navino Ramohamai. Kono Ramohamai. Now we are joking. I mean, these people, they have brought a suggestion in my sermon. Eh? At the corner of many Jataria Sierra. Then he joking. Okay. Aduli no toto kama shamani yo shiroyo hotel yo kaiguo mweri 26 mweri wena oigotini oriri daguo keja bado mucoki haha mundu uyu waino kakora ithe and how de mundu waino kagakora ithe ni athire ri agiciria atia ndire baba ndire maito na ndire wira no ikarire tana cia chini to gethi kou kwanu gaga ni kujua ciothe cia thambagirio utiga mweni magioka. But God helped us to move somewhere. I want to cut short, Pastor Mufea. If I forget anything, remind me. Mudu era ide direda isho shode wajira ni sidire oriona kamwe diriona oriona kamwe ona ndo kama kile kula wikaraga odu kama kile githomo kiari ga homke oria ngai atire tondu guthomirwo ri na nyumba iria ciothe njega ni njuri anduri na ina goro ndingiikarari ona ngai ona ni ri ingithambira nyumba ibafuri no ngwe kweli ona kamwe tu na he muhunjio mwe twamurire agane ne tereire muno gwikirwa kara ni amakire muno twamukira kara athia nginya nayo bafu eta bagena satio kafaikagie na mutumia kafaikagirie guoko haha ni gwikira kara ndetiketie aretha bena thabuni ndetiketie oguo na mutumia muhunjio mutumia no kara kai nginya kugira tunyeni njamba gwikira kara kage awi imagine nginya athirwo ni gitunguro kamba gwikira kara akwa gitunguro ni ndirenda amwanyu ngai amutonye handu mukuguruka oguo muhane aguruki muhane andu matare sawa dikana murumuone andu amarumanaga online no ndo awetekio witu no ratweteketie no ni ndo mwera 1996 and 1997 dathiaga na mae meke foyo meke kijagi kana thaburia haria ndatwete no hokambaki ngari ngaita mae mundu ajuri ngagwa ni ngari ngwikiraga mae no atiari kindu ta kiu tukama kionekio kiguikara no gigoka ha hetagwo kia mobide mucokera rita na 500 to ndathiaga na shafi cikimura ciari ciao Salome no amenyo ucio no mukarara restless sina mjua sale sinu kwenyu mukarara restless no wako nyuka taga asante God bless you mukarara ni atumita ni gaigeraga gwake bahati aikara raya we no bahati ni na ikombe riraigaga sound system machine ciothe cia kwanirira na ciare nyingi muno ni ndathi kuari tone mundu toko mishara ngiona shafi ciari metha-ini na ngioria ni ciake ngiro ciothe cia ngari na ngahoro cio no athire no cikaraga guku ngiya shafiria sorry ngioya mundu moku ndaiyaga ngioya mundu moku ndaiyaga ni kuya tuya shafi cio ndaikara nacio ihindini muno hara hothe ndathie ciakoragwo guoko na ne ndainirie shafi cio ciguoko makirima miaka 10 na kindu ndaikari nacio muno. That was early 1986 na ndacokire ukagea ngari kindu 99 ndaikari na shafi cio dia nacio na ndu moye ni ngari ndatiga handu ndoka ndi haha ngwire akoro he kindu nyitite ndukarekie ona konine twandu ake oria ta Esau fafa hagitio kanini kamuthaiga kagiriadi karia kahonanagia ona kamuthaiga kagiagare no kwage ndagitari uria muthondekani to
mutingega icio cieri Ngai ni aheaga maundu maingi muno ni ndwanyu muthenya mwangioka na hake amumbi ndoragia guthi kanitha apostolic hari uri ngoria mutumia akinjira riu ugika uguo kanitha ucio haha nduri haraihu tondu ngigera haha urugira haha uthi hituke ni ukora kanitha no riu ni haraihu tondu riu we na ngari ri ni ndwa ngari ri ugucokera eno no ni Safi arona amba nyoni ya maguru iria njagirwo kuhuthira ndina mutwe mwega no ni ona Safi njira tondu wa ngari ri ugucoka uguo ukire uhore kono thiururuke akinya haria tora thina kamite kona ri uingire na fareo uthi ni ukuona riu ndo wa ngari ona ndacoka uguo akinjura kai kuigite ha ngira hakuigite ha kenda nyambe jingire can you imagine ndo wa witikio ndagarire njira ya ngari na maguru na ndimuguruki handu hangere njira ndora mahana tani ri ta imagine mana ndaroga mutumia ucio ma no ndende kumunia vyo nyuma na ngari ndathiururukire kuria ngari ingiagera nginya ngahura kona tayo na ingithire tene akoro wi hari rumi ore witikitie na ndukende andu makohe max kana stages ukiraga ni mukoya bagi ya kunywa mwenda guthi ruraya ukoya bagi ira yetu magoro na nwe gogore bagi akoro nda guthi kondo saveria kondo nda guthi oya bagi yo ugokira ugekira murigo no kauma wauma nigetha ndugatukanie witikio ndu wa gucoka wauma akinya jana bagi yo ukenja gucoka mundu othe ngikuria umako murenyuma America ni gucoka ndacoka ne maundu ndamurutana ne faith iria ndithu muno na mwaka uyu ngumufundithia maundu megutuma mwike maundu ukakaire tu ngwire na ukoro nduwe nduwe mukoro na ukuthutha ngehunje ni muriganagira kangoe karugano rehe gatikau ke hau karaihu Kaungastu. Mutikimoe kati okothe. No hothe ogite. Ona kioneki gia ikara. Tauna. Gigakinyanira. Ndera kwa muiruti urugano inyu mutikaigwe. He mundu atagwo Jakubu. Akihika agithie wira kwa mama we. Akiandikwo wira na mama we bia takariho. Mera nene ngiri akaga kuriho. Mera nene ithatu akaga kuriho. No wira no araru. Riria menyire uguo niguo kurathie ri. Akira ithe mama we atiriri. Tondu cia kundi handurona ri. Ndehaga na mburi ciaku ndeithagia. Na ke mama yake mura hau no acira wega. Mburi yothe igaciarwo haha ina manyaganyaga. Niwe manyaganyaga we? Ina manyaganyaga iyo ina manyaganyaga ri. Ni ndakuhe we mushara waku. Na yara ngiomwe umwe. Icio ti ciaku irega ciarwo hana uguo. Let me tell you. Ugiroro gwa ndwa yothe ku mwisho ginya mwisho ri. Urona marangi maigana. Maguo na ndui. Ona hota gutara. Asha. No ni rona. Tukithirukia ngingo comfortable. Mundu ngikuria ndie nawe. Ona security matikikuria. Rora mundu. Andu ake murora uru. Ndui na ngoro njuru. Ni kile ndenda wike. Ndenda waje kuona marangi mau mutwe waku. Gwira kaundu. Andu acio Jakubu na Ibrahimu ri ni mari kaundu kamwe. Tondu hathiri atiriri. Jakubu athie kurithia ri. Akiona mburi cia maturi itaraciara. Na cia ciara ri. Mama yake kakuya thenge iria iraciarithia cia manyaganyaga. Agikira thenge rori agitwara Nyeri. Na tondu gutiare rori ri cia horirwo na maguru. Kuma nginya Nyeri uthite na mburi ri ni wiki ici. Na ke Jakubu agikira gikora roru gutire thenge yake ya manyaganyaga. Twe hamwe. To ni muri gudinauga. Ndamurira ndeto cia mwiru mutigathikiriria ni nyumuruga ni murathikiriria na mukaigua rugano ni rwega iendelee siendelee haya augire ni ndagwa na hinya okay tuthira mbere mwiru tu akoyo amenyo guo niguo kuriri ndathire kwago ndathire kwa family ndathire kwa muhiriga atonyire kwa Ngai urithondekaga manyaganyaga rangi muiro rangi mutune rangi wa blue atonyire gwake akioya kamuti oya kamuti dio nyema oya kamuti agikanyita mutu wa gutuo ukoe wa green haha ri akonora green hagati kwa white neguo akarogerera green hagati kwa green onora ginya hau gatuka white akarogerera green onora ginya hau gatuka white koguo karanyu mutega kana karangi umwe ukiona marangi maigana akioya euka keiga kamuti kau haha mukira-ini wa muti wa rũĩ
agacoka mathaa mũgwanja-rĩ akarehe mbũri ciake rũru rũnyue maĩ. Mbũri-rĩ hihi we ndũĩ ndona thĩna. Somebody give me towel here. Towel. Pole. Ndona hau ndũĩ. Mbũri-rĩ ciendaga ndume mathaa ma mĩaraho. Mbũri itiendaga ndume kĩroko na itiendaga ndume hwaĩ-inĩ, ciendaga mathaa mau ma mũgwanja-inĩ. Rĩu nake Jakubu nĩoĩ atĩa anyitaga mbũri agacingĩria rũĩ cikĩnyua maĩ-rĩ, maitho macio tũtuma maranyua maĩ-rĩ marorete kamũtĩ karĩkũ? Atĩ marorete kamũtĩ karĩkũ? Tondũ mũtanyire story citũ na madamu-rĩ marorete kamũtĩ karĩkũ? Inyuĩ marorete kamũtĩ karĩkũ? Mũrorete kanyamũ karĩkũ? Andũ a kamera mũranyita wega amũirĩtu ũyũ-rĩ nĩ marerorera ũhoro ndĩramwĩra. Tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mũkũrũ na ndĩ baba wanyu-rĩ, rĩrĩa ũgakũra karũgano gaka ũgekĩra ha kaire babu ile ya babu tafakari ya babu itakuwa hivyo. Hii ni tafakari ya babu arora kamũtĩ nyamũ iria ĩkĩrora kamũtĩ-rĩ nĩgetha nyue maĩ ĩatira maitho emerie maĩ kamũtĩ karĩa keho-rĩ ĩkanjia ũrugarĩ wa mwĩrĩ wayo kũrora kamũtĩ karĩa ĩga-consume ũrugarĩ wa nyamũ ya mũtumia ũrĩa ũtũmaga matumbĩ mambarare na mafertilize gũciarithio. Ta imagine na nĩ kamũtĩ mbũri yarora kahandĩtwo nĩ mũndũ mwĩtĩkia. Kaĩ aya andũ matiarĩ ta ithuĩ. Ithuĩ tũtirĩ tao. Kaĩ ona we ndũngĩhota kwanjia kũhanda tũindo. Karĩa ndĩrarĩria. Andũ aya matiarĩ ta ithuĩ. Ithuĩ tũtirĩ tao. Makinyĩte atĩa hau nĩ kũmenya mamenyete atĩrĩrĩ Gileadi nĩ kũrĩ kamũthaiga na nĩ kũrĩ ndagĩtarĩ. Mũthenya ũrĩa kamenya Gileadi kwĩna kamũthaiga na nĩ kũrĩ ndagĩtarĩ ndũkamakio nĩ maũndũ mangĩ. Oh yes. Amen. Oh yes. Mũndũ angĩgũkorwo ũkĩhanda kamũtĩ angĩuga we mũcawi oyagĩra nginya indo iria itarĩ hota ciĩho. Twarirwo Sadet Ibrahim wetaga maũndũ marĩa matarĩ hota meho. Na nĩkĩo andũ mũrire niĩ ndiramaka nĩ brothers na sisters na mami na baba ndiũĩ nũ. No inyuĩ mũrĩ a mami na baba nĩ mwana tũma ndĩe ta ũrĩa mami angĩtũma na no tũma thiĩ ta ũrĩa baba angĩtũma. Nĩ mũĩ brothers na sisters ciakwa mwana tũma njikare ũguo. And I'm so happy to be with you. Come on igũrĩa ndĩrakwĩra. I'm so happy for your love. I'm so happy for your love towards me. Maitho makwa David wa mĩjengo nĩ ndonaga kanitha. Ndĩna gũkũ Nairobi na gũkũ South mũgwĩtagwo atĩa nĩ West Madaraka Estate Madaraka kũndathia kanitha ndĩna nguo cia mũjengo ndamũririkana kwa mbere kuona praise team keyboard cioka Kenya na Kenyans matio play keyboard ahoria keyboard mwa maga Tanzania nĩmoka kũhũra no hemwe wa Kenya mũbaru ya hũra mũno niĩ nyingĩrĩte kanitha ndonire keyboard na ngĩcoka ngĩona praise team karo hau madam Lukamaki ngĩona praise team yo ĩkĩina ngĩona mena tũbura tũtarĩ tũraihu na kĩnyamũ gĩthurwa rĩkĩho gĩtagwo Bermuda nĩ mũkĩũĩ kĩana tarĩ Kenya tharo nĩ kĩmũbuto fulani kĩega ma ile tusamainaga hau na niĩ nĩ ndoka nyumĩte Kaimbaga kanitha cia maĩ maingĩ na itambaya ndonire ile tumaraina ũguo mena skirt curu to ũguo maina ngĩona ngoma na ngĩja kũbaidi ĩyo rimwe mũru mũno aje mũru rutete ngoma Kaimbaga ũbaidage andũ gũkũ hiyo JJ ni mjinga sana huyo JJ yo ndo mũthũire mũno arĩ mũndũ mũru mũno ũcio imagine umete ndoro-inĩ ũkĩuga atĩ praise team koja niĩ koja kũrĩa nyumĩte rĩ hũrĩte ndara mahandĩra kĩroruha aya nĩ keyboard na nĩ maraina koja kalimo kara kainagwo moigiraga atĩ amenitendea Emmanuel amenitendea Ibariki Emmanuel amenibariki. Haya ndorete ũguo ngĩona ũrĩguo koma akoragwo hana no ndaikaikara ngĩũhĩgaga
Ndathire kukiruta merita tondu wa fundi ngeja kuona Ngai ngenda bishop ro hujagia na muthenya omwe Ngai akinyonia I'll have a church like that. Ngiona na maitho makwa ngita ikihoro ngiona maitho makwa drama ikihoro ngihoya tondu acio na ngiteira fuini. Remember ndari na Queen Jane, we could take auntie kila mahali tulikuwa tunamuita auntie, tukiona kina Michael Salim Junior, they were the guitarists na wa Munyororo. Mimi nilikuwa hapa tu na jamaa mwingine alikuwa anacheza drums kama mashini. Leo ndakenaga muno ndathira fu toikara thĩ twetereire Queen Jane yakinye uria ngita ikuhurwo uria kuri hurwo mwendu wa KK ni kaigwa marũmbũrũ kaigwa kaizika hurwo kanitha ndimwe Ngai na tondu maitho makwa ni monaga ri umuthi ri mwe haria ndonaga aria horia ngita aria ndonaga eno praise team ĩrĩa ndonaga Ngai nĩ atumĩte nyone kĩu ndonaga. Oh yes. Ngari ĩrĩa ndathiũrũrũkaga ngathiũrũrũka na gũkũ na gũkũ kithi tugutagwata gothi kia mobi ngathiũrũrũka na ngari gũtarĩ no mũtwe-inĩ nĩ ndamĩheaga maĩ. Ũmũthĩ rĩ ngari ĩyo ndĩmĩonaga tiga mũtigaikare ta irimũ anjia ikuona kĩu mwendaga nĩgetha wakĩona ũgakĩmenya tondũ nĩ ũgakĩra atĩrĩrĩ nĩ ndakuonete rĩngĩ ũkamami tũthiĩ harĩa harĩ ũrĩa ũngĩ ũikara ngĩgĩraga ngĩkũhe story atĩrĩrĩ handũ wonete mũrimũ handũ wonete wĩ mũrwaru mũrimũ ũkĩigua nĩ ũgakua nĩ wonete cancer nĩ wanyitwo nĩ cancer nĩ ũiguaga ndeto ciacio nĩ ũigua nĩ kũrĩ nĩ wendaga we kũnyitwo nĩ cancer mamu wanyu akuire nĩyo nĩ akuire biũ ndarĩ ho we wĩ ho nĩ ndĩ ho nĩ ũgũtũkĩra ini ĩyo aca nĩ ũrĩa wamĩona maitho-inĩ maku mwĩrĩ-inĩ waku nĩ ũrĩa weyona we igwaku kona hangũrũ haku harwaru no ndũrwona nĩ ũrwona guoko gwaku kwĩna cancer no nĩ ũgĩka guoya nĩ ũndũ wa mamu wanyu rĩu tũkiugĩre haha tondũ ndũĩkĩre tũmangũgĩre harĩa nĩ ũramĩona harĩ mwĩrĩ waku kana ĩthiĩ kana ndĩkanoke tauga wega ndingĩenda yũke mũtũrĩre-inĩ wakwa na ndũramĩona handũ thĩinĩ waku ndikũmĩona rĩngĩ na ndũkũmĩona rĩngĩ ndatũrenda ũtige kũmĩona. Ngai ahũthagĩra andũ ũguo na ũnabii. This is how I picked you there. I was coming to ask you, do you see it? I fear it. You fear it. Can you stop seeing it now? Say amen. Can you stretch your hands here and say, she will never get cancer? Ndikagĩa nayo. Ndikagĩa nayo ndwarĩtwa rĩa Jesũ. Ũkwenda gũikara mĩaka igana gũkũ thĩ? 100. 100. Ũgĩthiaga na mũtirima na wheelchair kana ũthiaga wega? Ngĩthiaga wega. Nĩ ũrona mũrimũ wa gũkũraga mbere yaku? Aca. Nĩ warũgamia? Mamu wanyu githĩ ndathire? Na githĩ ndathire? Gũthio rĩngĩ nĩwe ningĩ. Ithe sio ikaikare. Thiĩ woe maguta harĩa. Paka mikono yako uende ukae chini. Kumania na rĩu wajie kuona maũndũ and I pray kĩrĩa gĩothe ũkuona kĩega nĩ gĩgagũkinyĩrĩra. Toguo Ngai akinyĩrĩrie kanitha ndonaga na iroto. Toguo nĩ kĩrĩ alĩbatĩrĩrie ja nguvu mboririe kĩrĩte kamũtĩ-inĩ. Ngai nĩ akũhe thayũ. Ngai nĩ agũtongoria. Amen. You are blessed God. Kũrĩa ciarĩ itũ matakinyire Ngai nĩ agũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa wamona mbere nĩ kũrĩa ciarĩ itũ matakinyire wamona tũiyo tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa wamona mbere nĩ ithuĩ twaigĩirwo. When I was walking there, in this sermon, God has pulled me to talk to her. I don't know her. But I'm telling you, Omothi, Kiria wonaga. Nemuraji kwenye wote. Regina unasikia hapo? Kiria wonaga. Kiria wonaga. No gituike. Kiwonaga. No gituike. Kisejie ikuo. Kiherie merimo. Eheria guthinekana mbere yaku. Oyo Jakubu kairetu Jakubu handa kamuti otukore borisi ciothe irenda ndume irorete kamuti gwenda ukuria tondu wi muthomu borire ohoro wa
muthomete biology mburi ri kedia ukuri ugo mburi ikienda ndume ri irabatara ndume ria no tika mutikaria no ria mburi ino ya jamba na ya mutumia ireka haha ri kamutikare itiui na kira kirekeka ndaine ya mburi na kira mburi ya mundurume irekira thiini wa nda ya mburi ino ri ni giko kia unduire wa nyamu nigetha iciare. Fertilization comes after mating. Now this mating ino ya ori mburi ino neno ori kamutikare ari karokira ni witikio kana ni guciria ni gwiciria na gwitikia gwiciria kiri orona na gwitikia kiria kugia gwagetikia guthii ugetikia cokera riki ugetikia ni gwitikia kiria irona na gwiciria kiria irona na gwiciria kiria gikuhanika na gukahanika rugama in Jesus name. Kiria koretwo giciria kiega no kona nige kuhanika and one day soon you'll give me a testimony. Thia na wete kiosio thio yo irone hinyo cio. May God give you what you see. Jakubu akiruta wĩra kwa Labani mĩaka mũgwanja nĩgetha heroretwo nake Labani akĩmũkungĩria wara kaũndũ kwarĩ ũtukũ akĩmũhere. Listen, kiwonaga togo mwiri tushauga kiria rona mburi ta imagine mburi igeirwo kanya muti haha igaciara mburi ya mahua ya manyaganyaga ithuĩ nĩ haturemagirwo kai kwagire kamuthaigagire andi kai kwagire murigitani mutijokerera andi kuri hari ariuma ni kiagite kai Jakubu ri kai Esau ri enda tokire kwa Jakubu ithe amwerire aterere rĩrĩa ũkanoga amorire thiĩ rĩrĩa ũkanoga nĩ mũicohio nĩ ũkaruta icokire mũrũ wa nyũkwa ngingo nĩ ũkaruta na rĩrĩa anogire akĩruta icoki ngingo maandĩko monanagia nĩo matongire by the way no menya kũrĩa athire nĩkuo kwenjagwo maguta ti maĩ ithima cia maĩ ũyũ mwarimũ ha mũhunjia wa tene he mwarimũ harĩa wa theology nĩ marĩ mũbundithia kũrĩa Esau athire nĩ kũrĩa gwĩ thĩ nyũmũ tondũ kũrĩa guothe nĩ kuotwo nĩ Jakubu na maheni kũrĩa kwĩ maĩ mothe nĩ kuotwo nĩ Jakubu na maheni nĩ ahenete itheka nĩyo indo ũyũ arirwo kũrĩa gũtigaru arirwo nginya kwake ndimũrathimĩre ime ona timũrathimĩre maĩ makura na igũrũ athire no nake Ngai nĩamwĩrĩte rĩrĩa ũkanoga nĩ ũkaruta icoki mũtwe nawe rĩ ndũgetongera ndahoya inyuothe arĩa mũnogete ũmũthĩ na ũmũthĩ na ũmũthĩ na rĩu na Ngai aũre icoki ngingo-inĩ cianyu nĩgetha mwamũkĩre kĩrĩa mũriragĩria. Ndanyita kamũtĩ gaka ndaria ũhoro wa Esau erire ithe onako no kanini tu kwagacokire gĩtonga mũthi mahunjio-inĩ makwa mũthie YouTube yakwa mwandĩke ũhoro ũcio wa Esau nĩ kĩhunjio kĩa mathaa merĩ hunjĩtie ũmenye ũrĩa kwagarũrũkanire finally matũnganire na Jakubu mentality teka ũguo andũ a kamera ndenda muonani nĩkĩĩ maronania aya nĩgetha andũ onira ini mbarĩ ya irumi na arorie ihoto mera atĩrĩrĩ ona haha Jakubu rĩ arĩ ha igathĩ ngwĩre nĩkĩ oya atĩ nĩ akuire irathimo cia Esau koguo oĩ Esau nĩ mũthe nĩguo andũ a Ngai oĩ mũndũ ũrĩa atigire nĩ mũthĩni teka ũguo arĩa moĩ ũguo rĩ nĩ mariganĩrwo nĩwe ndoro wa revoyo arĩa magũtigire mũrwaru rĩ nĩ mariganĩrwo nĩwe mĩtũ-inĩ yao you are not sick arĩa matigire to gũkua rĩ you cannot die ona arĩa marathĩte nĩ ngũkua niĩ rĩ I didn't die ona arĩa magathagĩrĩria ndĩ gũkua rĩ they should see me preaching they talked ona mwe meragera atakwa na megwakwa mũci mũndũ gwakwa mũciaragera atakwa tũtamũtigĩra Ngai ũgĩũkĩta gwakwa gwĩka atĩa ũgĩũkĩta handũ-inĩ ha Ngai ũkiuma Ngai atigwo woka akauma gũtigĩra wĩra mũcenjanagia na Ngai we wĩkue nĩwe twĩ nawe Ngai auma ũkamũtiga nonsense itonga itikuaga ũguo
wathenire arä macirä no wathirire Ndigũkua nĩngũtũũra muoyo. abotiga nini wota kuga he maundu ndirenda urauga ndigũkua we uga andu aku to no wongerera mwena wakwa ukona urenda guthukiria makiria orera uguo ni ngũthikĩrĩria maundu marĩ kũrĩ ngwendaga gũkua ngwĩka ta uga kwendaga gũkua njĩkete taina ukuga Ndigũkua nĩngũtũũra muoyo. Ndungatĩre Ngai mũmbi wakwa. Ndigũkua nĩngũtũũra muoyo. Njahage mawĩko ma Ngai. Okay, hau nĩ hega uguo njĩtĩkĩre ũguo basi ndigũkua cira na nĩngũtũũra ndaga mawĩko ma Ngai na nĩngũtũũra muoyo in Jesus name. Amen. In Jesus name. You know what? Mentality. Tatara maundu maria Ngai akohonoketie mana ni nando. I thank God this new year, new January, the second week of the 2026. I'm here. I'm preaching. Meri tadato. Duda gweterero gwe even my friends are waiting for to die. Can I tell you something? Even when doctors wanted to take me to theater, another doctor came. Another doctor came. Mukisina akasema pana munipe siku 4. Kona na dejo ni kadeja. Don't. Can you imagine? And after 2 weeks from hospital, dangerously ill, I ordained our own bishop. Why should you die? 2 weeks. Why should you die? 2 weeks before the Lord, you should rise and do things. Ufanye maneno makubwa. Ako hemurudira hujirire kwa ngoro yake haraganite oyaguo kauga ene nie na ndigokua negotora nyonaga maiko majova. Kana muhekano kano kake Pastor Mufea muthenya mwendathire gwito ngeririkana hando ngeingira na ngari. I was having a driver wetagwo Eddie wa Guaga hindi iyo ngemurengeria ngari handu he thukuru hakuhi na mihuti ngiuma walk like 10 meters handu he tumahiga tuikurukirie kwa my sister no ndauma ngeke atia ndaririkanire hau ndikahi nindatumitwo mami ngatahe ngagire indo dukaini kugira dukaini kundu gutoko kaimbaga dukaini gutoko kwa Jamuru na ndare mufara ndatengeraga naguo muno mami yao ni ngari ona kenda kundu mwaga mufara kaja tai na tomale twa na tu dairo oya mufara waku ngutume gitukana na muthuri wari na muithikiri akiga muithikiri kando akioya mufara wakwa akinyuguta githaka tendire na gitio nijagiro ndona muithikiri ngeherie mifetori royo ndwarithite ne jagiro kwiruza kugia hakiri mitoriro eno ndungihitũkanaga na thuri mena mithikiri ne menyamuyo ne ndarerire muno ndiathire duka muthuri mwake ngora wetagwo mukoi kiona ni kurira ndirarira na ngirira muno na ngicoka muci ndara mami what happened etire athuri akiama gia cifu makirundura wikitwo athuri acio magicama ni mundunyi mufara wakwa magikara thi gwacirwo ni athuri acio mateciragira micini haria athuri acio maikaraga agitwirwo ati ni undu wagwe ateire mufara wa kahekau atwirwo ni athuri kugurira kana kau maithikiri ni ngigua wega ma na ngona nsema tu asira na kihoto tabecirie no ni ri tondu mbeca icio cia nene no ta mbeca ri ngira mami ndi kwenda na mami ndaga kugurwo ni mucuma no to gwethoki kana muthi muingira mutu guteithia kende thukuru no ni arihire mufara ta imagine how ateire ndarugamirie ngari ngira endirogama ngiuma ngithingirogama ngira Ngai ndarumeirwo hande kahi ndatunyeirwo muithikiri haha ndatunyirwo mufara haha na Ngai nini tugametie Isuzu Trooper direct injection turbo enora ndramwira haria ndanyiteirwo mufara ngirwo he athuri ameithikiri giteo hau ni ndarugamire na Pajero na Isuzu Trooper ndaria hari inywe haria warumirwo kuria warumirwo ni airu na athoni
haria mwatugutanirio baba wanyu akua aria mamuingatire kwanyu aria moire magai manyu riria wari thefio aria wanekire njaga yaku aria mendaga ukue moyo ndo na matwa succeed Jehova arotuma muthenya omwe ukarugama mbere yao no mere Ngai wakwe muira. Oh my God, oh my God. It's not just a simple woman. She's an okwile. Alikuwa rafiki yake. Mami Dari. Ni ndiratigire kuhurwo na mami thutha uyu tu. Ndire munini miaka 5 kuma ndatiga kuhurwo. Ona rene aria hura ciana ciho. Tuthite gicagi na Senator na Alvin na Dorcas. Ndire kitwe kanire ngikoma. Madam ikoma ine reu ndio nikionire mami agakiona tara karake mwira nini mami no agucemana nani na thutha na muti rutha nyumba ndegure kwa ngithi gutengera Joseph cia ngari guoko ringi kwa ngira guku ndurire haga bara guku ni gwakwa thio kahuranagira na kau Nairobi ti gwakwa oko ni huranaga tiwe ni ndore murama wakwa gai ngigwa ni kuku arafu rukira kiangenirie ri ni ciana ciro kamita huja cigaga uyo mzaya melimwa akishashoni nama uyo samelimwa mzee melimwa wega wao mokite na ngari yao na ndari na yakwa ndaingirire yakwa ona Nairobi ka mau mana ko magerire ana Naivasha makegera ya Thika magithi kwao guceithithia kugeithia maitu cio ngi magerira you remember that time magerire mai mahiu makiani na fry makigira na ko mena ciana no ndamatigite ni kuhurwo ni gwikirwo bara tu ngira na ndari tote doka huranire guku riu ngiona mauta guthi kuga ningi hurirwo gukoka. Now those are the challenges we have, those are the funds that we have. Tainuko muthi utekwimena ringi ogikiraga nguo cia mutwe cia wanono cio mutwe ogacikira mutukarika ndehubaga ona ukarora rio hana. So smart, so beautiful you are. In Jesus' name, amen. Continue shining. Oh, yes. You shall decree a thing, and it shall be established. Oh, yes. And the light will shine. Oh, yes. I say you will be established. Amen. May you be established. Amen. May the light shine. Oh yes. Jakufu eshirega murwa nyina no muthini akinyita mbori magithi gutungana na Esau akinyita mbori roru ni moyo guo akinengera ndo akia wira akimera atiriri thii mutunga murwa maitu mumwene igai riri ati wira wakwa miaka yothe ri tungiai tondu Esau no murakaru na ndoi ni atongire gutire communication. Can you imagine Njoki mundu ucio atungwo na mbori oriria ndo cia wira atiriri ne ciao makimwira twatumone awa ici ne igai riaku akimwira cihundurei mumucokerie na kama githi gutungana Jakubu ndire komenya indo cocokio niki akimwira mumucokerie niamu Ngai wakwa ni ahete indo nyingi ona kuri ici ciake Ngai ni ahete indo nyingi ona mihothio yake ri mumucokeriei na tinaoru no tondu Ngai ni anyambararitie ona gukira we. Number 2 nekiraga tumita sawa tonge tondu kuria Jakubu orire agithi guthenirio kunene ni ku Saul atongeire koguo eriri no utari handu ni Jakubu kana Esau no urora no urathie no uracoka Jakubu ni gucoka naco aracoka kwa mundu wina ki oguo no urathi gwetha go ikara no tuire kwene no urari kwene
Eti Jakubu. Sawa sawa. Adi ko munyita ogeni. Amucokie. Eli. Na no amuhiga hando by the way. Ona hago ikara. Kuna mtu anazaondoka maishani mwako na maringo. Ndio ngore tukinya na hujio ira-ini uyu. Ukabararia muhujia agatuika na no wabararia no yakinyanga. Kana tamenya Bible mehari ena 5. Amenya uguo tu. Na mbere o tutana na ndare ririo na andwana. Ondare agomania ciana. Asoke keru ni ajita. Soke twene umagara. Watarudi tu. Wakoro Esau wale na mburi. Wakoro Esau wale na ng'ombe. Imagine. Tathikiriria ciugo ciria on Pastor Mufea. Atekinya gugethio Misiri. Jakubu ni omathire na ciana ciake. Esau daumire hando. Atuikite gobo. Hey! Esau daumire na muthenya omwe. Atuikite gobo. Jakubu no athire gutua mo Misiri. Okay. Keichoke ala nyuma. Keichoke. Kirathimo giki to ni kinini. Ona giki kinini ri. Irai. Gileadi. Kotikaga kamuthaiga na gutire kwaga. Kanitha-ini mundu ugite kanitha-ini tikuo. Kanitha-ini gutire ngai no kwage ngai kanitha-ini akoni nyumba iratarwo. Nyumba no iko icuma ni ngai ndagituka cuma. No kwina muthaiga tondu ngai ni augire atiriri ni nduraga ngoro-ini cia andu. Ni ameguku. Ngai eko. Inywe mweko. Mwe kanitha-ini. Mwe na ngai. Inyumukire nake. Kwena ngai. Eko. Gatunyumukire nake. Kogwo kanitha ni kore ngai uri atokaga nake kumuhoya ithuĩ tukaga nake na korogwo na ithuĩ to nĩ twĩrĩte tũtũnganage twaingĩra nyũmba-inĩ ici igatuĩka njega ona cira ndũciragĩrwo mĩciĩ ũciragwo igoti-inĩ cero ndĩkoragwo mũciĩ ĩkoragwo kwa borithi rithathi ikoragwo mũciĩ ikoragwo kwa jeshi indo cia ngai ikoragwo kanitha-inĩ cira ũkoragwo igoti-inĩ gĩthomo gĩkoragwo thukuru koguo mũndũ akĩoya thukuru gũtirĩ gĩthomo nĩ mũrwaru mũndũ akĩoya thibitarĩ gũtirĩ ndawa nĩ mũrwaru thibitarĩ nĩkuo kwĩ ndawa kanitha-inĩ kwĩ ngai oh hando ne haro haikarago dei mwĩtĩkĩtie ngai ũcio stand again and say thank you Lord rogama ore kinene kĩtũra-inĩ yaku uge yes Lord rogama uge thank you Lord rogama uge nĩ joy uge nĩ joy atĩ wĩ ngai na nĩ ũrĩ ũtũũro thĩinĩ wakwa in Jesus name amen say amen amen as you standing there don't move out. I want to speak this. Why tomoko makubere agai. Dera kwera ngai horo waku. Dera tora cira waku. Ategire adi. Ni andu maregete guthondekwo. Ona kono njokire scripture screen ni. No kuti wega muno. Gire adi ri. Ti dawa yagite. Kanitha-ini ti ngai wagite. Ni andu marigitwo. No ndo maria magereire. Na magereirio. Na maria monetio. Kai ko gire adi gutatigarite kamuthaiga ona kanini. Gakuhorania. Ona kana gukagia muthondekani. Neke gekegiretia mwari wa andu akwa acokerie nikigiretia hone na akoragwo kanitha-ini nikigiretia hone na akoragwo Gileadi kuria kwina ndawa ngai mwathani wakwa areria twaya hutia ngoro ici nyenyurange ici hurange ici njathukangu ici rigitwo ni njira ici rigitwo ni utheri ciarerie ngai rekanira na ngoro ici rekanira nao ati ni ukuhonia ngoro ici kamugireadi gakari kamuthaiga gakari nikahonia andu aya ona murigitani uyu ri Jesu Kristo murigitani ri honia ngoro ici honia ngoro ici honia ngoro ici honia ngoro ici hothira ndagĩka ĩmwe yaku mwene kwaria na ngai waku aria na ngai we mwene. Thank you, God. Thank you, Jehovah. Thank you, God. Yes, Lord. Thank you, Netonio Twendete. Thank you, Netonio Raturikana. Thank you, Netonio Raturio Kiareke. Thank you, Netonio Ratomato Shagarareke. Thank you, Netonio Ratomatoreke. Thank you, Netonio Rotomatoreke. The Raturikana Reke Morgan. They the one that Toria Jesus. The Netonio Rotomato Shagarare. The Rotomoteri Waguare. They do. The Rotomaida Vitoma Tree. All the Mariama Hinyakai. The Hopagai. The Hoponeta Kamotoika. They the one you buy up to Kai. The Hotiganete. Kamotoika. They the one you buy up to Kai. The Korea Vitoma Tree. Namashoka. They the one you buy up. The Korea Hinya. They the one you buy up.
Nĩtondũ nĩũreka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Ngai. Nĩũratũtwara kĩwango gĩkĩ na kanitha-inĩ witũ Abatini. Nĩũratũhe hinya mwerũ, nĩũrahe ciana citũ hinya mwerũ, athuri aitũ na atumia aitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega-inĩ witũ Abatini we decree everlasting God atĩ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ ũndũ mwerũ weka thĩinĩ witũ, kũrĩ ũndũ ũhotani weka thĩinĩ witũ, kũrĩ na hinya thĩinĩ witũ. In the mighty name of Jesus, nĩũkũ-establish Mwathani maũndũ marĩa mothe tũrakũhoya, nĩũgũtũma matuĩke ma gũtherema mũno makĩria na mahinge. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, maũndũ marĩa mothe tũrakũhoya rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũragwĩtĩkĩria mathaa-inĩ maya atĩ nĩũgũtũma Mwathani ma-establish in a mighty way, ma-establish in a high way. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we worship you, O God. We honor you because you're mighty. We decree this morning, Jehovah Jireh, that you're raising the name of your people. You're taking your people in a higher level. You're raising your people. You're raising your child in a high level, O God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, establish everlasting God, the life of your people in a mighty way. In the mighty name of Jesus, blessed be the name, blessed be the name, blessed be the name, blessed be the name of the Lord Jesus. We worship and exalt you. Let our prayer, let our connection here, let our love here, Mwathani. Wewekana wawega, nĩũratwĩka wega Ngai, nĩũrayũkia maũndũ marĩa maitũ makwĩre Jehova, marĩa matũmire tũkumanĩrio, marĩa matũmire Jehova. In the mighty name of Jesus. Oh, blessed be the name. Thank you, Lord. Aterere matikari ma nyũmba ya Juda meri yanyu gũthiĩ na thĩ na ũkoko igũrũ mũciare matunda na inyuĩ na mũkauga ũndũ nĩ ũgatuĩka established na ningĩ Gileadi gũtigathira mĩthaiga yanyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. I call you have heard that prophetic message. You can run with your seed here as we touch this anointing and back. Negatha toke turute cijise komi mothi weki darathi maguta maya Mwathani damatwa o muthaiga uria ukoragwo Gileadi niki kingituma mwari wa Sayuni akore murwaru na niguo mandiko maroria kai kwa gite ndagitari kai kwa gite mithaiga adoya maroka kuri see prophetically. They are giving the prophetically. Bless them prophetically. Walk with them prophetically. Lift up them prophetically. Make them move. Make them stand. Make them shine. Become a shiarane. Like a maigehe. Maruta ihoiruta leu. Makuga, this is my contact. This is my contact to my prophecy. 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 On this contact, the seed, the practical seed that they want. Ngai witũ rĩ atũmire Mariamu aciare hatarĩ hinya wa mũndũ rũme tondũ rĩrĩa Mwathani oka protocol nĩ icenjagio hatarĩ mbegũ no aciaraga hatarĩ ũru no aciaragwo ona hatarĩ kugĩrĩrio no kũhonagwo. Weradhimagĩro rĩokwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watu akũrathima ũkĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi ndathimo rĩrĩ Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra rĩokwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima ũkĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi. Usitoke nje, sitaki utoke nje kwanza. Amen. Amen. Arĩa mena ciana irathiĩ grade 9 ukaiha mbere kindly wazazi wanao watoto ama vijana wanaoenda
Grace 10. Nataka kuomba na nyinyi. Kama ni wazazi wako hapa pekina mtoto hayuko, wewe kuja. Kuja hapa kabisa. Tunaomba mara moja. Amen. Kama kuna wao, njoo hapa tukafanya hiyo kitu mara moja. Rogameo hau asialia grade 10, asialia grade 10, tokohera ginyara mari haha na matari haha, so that you may speak the blessings to them. Father, in the name of Jesus, I pray for your blessings. I pray for your blessings. These parents are standing here, receiving the blessings. No do ashana shawo the grade 10. Etekera komaradi mamwadhani. Etekera komabaralia. Shana sitoshine na gukoi gwaku, otwarane nao. Magethie boarding. Magethie kuru ire kore huna ciana ci. I mean na ciari aya. Ciana icio kuri gukorwo tom makona brothers yao. Na ari mo matweke ta ciari yao. Na warake kuma maragire gutukora muthenya. Togweterera hotani wa ciana icio. Magatweka gikeno kuri aciari aya na magagukenerera Ngai ni ceniro amaheire na ugi uro kumahe ono menyo wa maundu thini wa Kristo Jesu mwathani witu. Amen. Those who want to give their tithes, kindly stand up. Those who want to give their offering, kindly stand up. Pastor Mofia, would you like kindly have my back? Have my back, please, Pastor Mofia. Have the offerings. Very quickly, harakatu offerings za tithes na sadaka hizo zingine na pia partners. Please do it within the next 10 minutes. We should be out. God bless you, sir. Nice to see you. Bwana asifiwe. Eto tiarathimo. Horera Ngai witũ rohero wega. Nĩ ihinda rĩa kũheana mĩhothi itũ nyũmba-inĩ ya Ngai. Tũtireta gũta mahinda maingĩ tondũ tũrathimĩtwo tũkaigua wega na tũkaigua ti therũ wega wa Ngai wĩ hamwe na ithuĩ. Rũgama na mũhothi waku, rũgama na mũhothi waku, rũgama na sadaka yaku, rũgama tu na igũrũ, rũgama na igũrũ. Ukitoa unasimama, kama unatoa na simu bado unasimama. Nigenda tuhoyo rugamite, tukuhoyo rugamite. Onokorwo kuruta na thimu. Mwathani andu aku ni marogama ne gugutia na marogama nigetha marehe mihothi yao ya kwendera thini wa nyumba yaku tondu waigire tutigokage nyumba matheri moko matheri rira turoka nyumba-ini yaku. Riu ni tondu woguo mambararite bitikio na iguru itikira kumarathima na kumeka wega. Rathiri uria wothe warathwo onabii wothe watonya matu-ini mao na mecini mao makirehe muhothi uyu urathi ucio naguo tuika wa kumakinyirira thini wa ritwa ria Jesu. Uguo niguo twahoya na twagucokeria ngatho. Amen. Rehei. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watu wa kũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watu wa kũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi Andu matige kuma to tutirikitie. Andu matige kuma nigetha tuheo kirathimo twi hamwe. Andu matige kuma nigetha tuheo kirathimo wega twi hamwe. Ni our archbishop. Ole wena bahasa ya tithe
na ule wena bahasa ya Thanksgiving tafadhali rogama na iguru na uke haha mbere. Ule wena bahasa ya tithe na Thanksgiving na ndero netwagotea mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo. We ũtwĩkaga maũndũ ma ũtugi na ũgatũrathima na irathimo ciaku. Kĩongona-inĩ gĩkĩ ndungata ici ciaku nĩ cioka nĩ icunjĩ cia 10 nĩgetha mwathani metĩkĩre tũgũtĩa kiugo gĩaku na nĩgetha matuĩke kĩrathimo kĩa wĩra waku ndũkanagwe. Mwathani kwĩna angĩ moka mena ngatho moko-inĩ mao tondũ nĩ ũmonetie wega mũingĩ na angĩ ũkamanyamarũra. Tekira kwamũkĩra magongona maya mwathani na yorekereria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre yao. Na declare thĩinĩ wa Sunday ya kerĩ ya mwaka ũyũ nĩ arathime na mĩri yayo ĩgĩthiĩ na thĩ. Wega waku mwathani nĩ ũgũtũma maciaro na maciare matunda maingĩ na igũrũ. Guo nĩguo ndamahoera na ndadeclare mũthenya wa ũmũthĩ rokĩre kamathereme na kĩrĩa gĩoka moko-inĩ mao kĩgacĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Mũriũ na Roho Mũtheru. Thank you. After this, kuna mshamanio wa all leaders and all elders, na ni after service on Sunday tuna mshamanio wa Gideons. Kogo come prepared Gideons on Sunday. Mshamanio ni wa all leaders, elders, clergy na doa media. So if at all within our group isio itekera gushamania they know mshamanio ya turoka after this. Thank you. Aya. Umuthi niko kuma Sunday ya partners. Yumo umuthi. Aya. Aikoro umuthi ni Sunday ya partners. Digutida gigati uko wina bahasa ya partners. Partners yothe ni marugame. Partners othe ni marugame. Na chairman ni alehoya na ni aroria. Aiko we mugeni kana ona we wa guku na ndiro waju ni partners na no wende ne turathi na bena kwandikithia andu ne turahoya muto join oguo partners mukiumiraga chairman yoka nigetha ugwete kaundu kau ndagika imwe tu na ndagika nini muno ugwete kaundu kau ndagika imwe na wayange maimirage haha oguo partners ukagai. Thank you so much my pastor. Otoguo mwero muthenya umuthi ni muthenya wa partners. Ari ageni tukoragwo every second Sunday ya mweri niyo tukona partners na partners ni andu aria marugamaga na bills cia kanitha. Uguo ni nguhoya mwaka uyu uguo twanjia wi mweru we wi hau uguo hihi ni uragio ngiingira atia ihinda ni riri uguo ria kuingira ona wi online na nwenda go partner na kigongona giki ni ngukuhoya namba yakwa ni 0723 428 994 0723 428 994. Ngai amurathime na atuike wa kumwika maundu mega. Thank you. Ngai wa matuini andu aya maigire ni mekwenda kurugama na wira waku nigetha wira waku uthie na mbere. Oguo meruteire na makioya ikinya riu na ni nguguthaitha witikire ati kamuthaiga karia gatigarite nyumba-ini yaku ni kamahonagie maundu-ini mao mothe, kahonagie mawira mao, ni kahonagie mĩciĩ yao, kahonagie ciana ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya gũtirĩ hĩndĩ makathie na kwĩrira moige marutire wĩra waku nawe ũkĩaga kũruta wao. Aya wĩra wao nĩ ũkũmarutĩra na nĩ ũkũmambararia na nĩ ũkũmeka maũndũ mega.
na tondu nĩ ndungata yaku matiraga moko ndekanoge twahoya Ngai wa matu-inĩ ona o matũre matirĩtwo maũndũ-inĩ mao mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na tondu mekaga ũndũ ũyũ na wĩtĩkio wao nĩ ũrute wĩra wĩtĩkio wao nĩ ũrute wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa mekwĩongerera thutha ũyũ ona nĩ twamanyita ũgeni kuo na nĩ twaigana o matuĩke arathime rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen amen kidogo tu kidogo tu Pastor Mase uka nĩkwenda gũtangatha kaũndũ kau Bwana Yesu asifiwe. Aya turathime tondu wa gukorwo tukirĩrĩria nginya ndagĩka ĩno nĩngũmwĩrĩte rũcinĩ angĩkorwo wĩ Gideon, Deborah kana youth na nĩkwenda kũjoin praise team nĩwenda kũnyitania tũnyitanagĩre hamwe gĩkundi-inĩ gĩkĩ kindly ũtigwo tũke tũcamanie haha ũguo either nĩ Gideon, nĩ Deborah kana nĩ youth tũcamanie haha angĩkorwo nĩkwenda kũjoin praise team. Thank you pastor. Mũndũ wothe ũkwenda no nĩ ũraigua wĩna mwĩto na no wĩine. Hallelujah. Thank you. Tuhurire Pastor Masiro hirwega. Nĩ kaũndũ karĩkũ auga? Mbũrũ arauga nĩ ekwenda gũcokia ngatho. Nĩ mbũrũ ũrĩa wĩrĩga gwĩka ũhiki? Ũka haha mbũrũ. Aya. Tuna nduka ya maĩ. Atĩ mbũrũ nĩ aranora. Rĩu ngũthikĩrĩria ũikara ngũthikĩrĩria inyuĩ. Mbũrũ ũrenda gũcokia ngatho. Ukamutungatĩri Charles. Haya. Wewe wako wĩka atĩ. Ukamutungatĩri Nabaci. Ũyũ nĩwe warũgamĩrĩire. Nĩ amahete mataro wega. Araiga mbũrũ nĩ aranora. Nĩ aroha mũno. Rekei twamũkĩre kĩrathimo gĩkĩ tambũrũkia moko maku getha tũiyũkie kĩrathimo gĩkĩ. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũgũkumia nĩ ũndũ wa nyũmba ĩno yũkĩte ĩrĩ na ũndũ wa kwanĩrĩra ũkaru waku ona nĩ ũndũ wa ũrĩa ũkoretwo ũrĩ hamwe nao ona ũkameka wega Mwathani. Thabarĩ yao nĩ ũthiĩte nao ningĩ ũkamahũndũra nĩkĩo moko mao marĩ na kĩndũ gĩa gũcokeria ngatho kana gũka kĩgongona-inĩ makiuga atĩ Gileadi yao nĩ monete kamũthaiga ga kũmeka wega. Tũro marirĩte naguo wega waku ũtũre wĩ igũrũ rĩaguo. Naguo maguta maku Mwathani marĩa matũraga gwaku marotũra na nyũmba ĩno tene na tene. Matukũ mao mothe marĩa megũtũra thĩ marotũra na ũrũmwe ũrĩa umanĩte kũrĩ we thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amina. God bless you. Amen. Amina. Haha rĩ oka twĩna mũirĩtu mũũgĩ mũno oka mwena ũyũ na ena igongona no wa praise team na ena igongona mweri wa 3 nĩ mweri cigana mweri 8 mweri wa 3 rĩu aiga nĩ ekwenda kũruta igongona nĩgetha nake Ngai akaririkana igongona rĩu rĩake githĩ icio ti ũũgĩ nĩ rwĩmbo agakorwo akĩlaunch rwĩmbo rwake rwerũ. Aya mũtungatĩri Nabaci ũkorwo rĩngĩ hoera igongona rĩrĩ rĩa mweri 8 mũtambũrũkĩrie imoko ndamũthaitha kũu nĩ gwĩtĩkia kũnene mũno mũtambũrũkĩrie imoko mũhoere mũthenya ũcio ona inyuĩ nĩgetha Ngai akonekana igongona-inĩ rĩu kamũtungatĩri Nabaci. Tambũrũkia imoko manyu ũũ nĩ wĩtĩkio mũnene tondũ rĩu no mũndũ wagĩbuata gĩthomo kĩrĩa twathoma rĩu anyitĩtie mĩri yake getha mĩikie rungu rwa tĩri wa wĩtĩkio nĩgetha thutha wa thikũ o nini hĩndĩ ĩyo ũndũ ũcio ũgatuĩka wa gũkinyanĩra. Mwathani nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia nĩ tondũ wa ũrutani wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ kũgerera ũrutani ũcio nĩ wahutia ngoro ĩno nĩgetha ĩingĩre thĩinĩ wa mũgũnda wa wĩtĩkio
na ingire ire na muri wayo ithe witũ nĩ ũndũ wa marĩa arongoreirie gũkorwo namo acoketie ngatho na okete mbere yaku ithe witũ nĩ ũndũ wa marĩa erĩgĩrĩire gũkagĩa ithe witũ nĩ njũĩ ndũrĩ mũrĩa ng'ũrũ nĩ njũĩ nĩ wĩkaga kũringana na wendi waku na ũkarathima na ndathimi ciaku Mwathani ahoya kĩrathimo gĩaku ithe witũ kĩraurĩra mwarĩ ũyũ otambura thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ũndũ wa kwĩhokeka gwake ithe witũ ũyũ woka kũrĩ we ithe witũ ona ũtanamũnengera amba gũka kĩgongona-inĩ nawe nĩ ũkamũkĩra mũthĩ ũcio arabanga wa igongona twatũma araika kuo twatũma roho waku kuo na arĩa othe egũcemania nao maromũigua Mwathani maromwathĩkĩra ithe witũ getha mũthenya ũcio naguo ũgatuĩka wa kwagĩrĩra ũrokumia na ũrwambarario thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twacokia ngatho amina. God bless you. Okakairitu wapataru haha na tondũ twĩrirwo atĩ arĩa mwenao nĩo arĩ a nyũkwa na nĩo ariũ a nyũkwa githĩ tiguo ithuĩ nĩthuĩ tũgũtuĩka brother ciake na tũtuĩke sister ciake igongona-inĩ rĩrĩkũ ĩtĩra andũ aya Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Njĩtagwo Minister Lucy na nĩndamũĩta na gĩtĩo mũno mũni support ndĩna igongona rĩa launching and thanksgiving mweri wa gatatũ mweri 8 nĩ mũkũni support Ngai wa muoya mũrathime. Igakorwo gũkũ kanitha-inĩ gũkũ gwitũ priesthood. Aya igongona rĩu rĩgakorwo gũkũ ati ahutie rwĩmbo rũu kana hutio rũmwe rũrĩa ũkaraunchi nĩ ũgeka atĩ Ngai nginyithĩtio haha nĩ tha ciaku tondũ ti ũthingu kana kwĩmenyerera ndanagera njĩra nyingĩ cia mĩtino no Ngai ũkahonokia nĩ tha ciaku amũkĩra kuma nogoci Mwathani kuma ngoro yakwa thĩinĩ ndiĩtigĩirie wĩ wa mwanya ndũroranagia gĩthithi tha ciaku nĩ nyingĩ wĩ wa magegania. Amen. Areka itumugire ameni. Amen. Ito tikarũgama nake ni tũmũhũrĩre irohĩ wega. Asanti, asanti, asanti. Hena mũndũ ũngĩ uma na ũndũ hena mũndũ ũngĩ uma na ũndũ rĩu nĩ icokete rĩu fellowship ciothe cia Wednesday nĩ icokete kana maũndũ marĩa makorwo magĩthiĩ na mbere rĩu tũrekaga mwaka mũkũrũ ona mwaka ũyũ rĩu nĩ maracokire rĩu kuma wiki ĩno mũthenya wa Wednesday Bishop we gũkũ Bishop Wanjiru nĩ ũndũ wa huduma na Ngai wa mwene egũtũrathima Sophia Banga Kesha nĩ egũtũtarĩria na nĩ egũtwĩra nĩ yarĩ njuge Ngai wa mwa mũrathime na Ngai wa mwa mwĩke wega na mwaka mwerũ tũthiĩ na mbere na kũnora atĩ kwĩna nduthi na rathimo haha nja ũrĩrai Ngai wake gũkona gĩkĩ rũhĩ wega nĩ tũkuma toima hau nja nĩ gũthiĩ kũrathimirwo hau rĩu ndĩrenda gũcokia gĩthomo kwĩ Archbishop oh sorry o agĩũkaga pole haha nja hena gatuka ke haha andũ a Ngai o sorry kamwake hona na mwanjĩra gatuka ndatua kwaria mũkangũma oh sawa inyuĩ nĩ mũranjĩra gatuka rĩu nĩ nduka rĩu njuge nduka kana gatuka haha nja twĩna nduka nene mũno gacupa kega twĩna maĩ tũrĩendagia hau nĩ ũndũ wa praise team maraiga atĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makorwo magĩthiĩ na mbere rĩngĩ nĩ ũkorire ngita nĩ twĩkire waya ta rĩu mũthĩ akambĩci ndĩkũhũragwo nĩ ũkorire nĩ gwĩkire tũmaũndũ handũ ha matinda magĩtũthĩnia haha tũmagũragĩre maĩ harĩa hena maĩ ma 30 bob ma 50 bob na hena tuindo tuingĩ megũcoka marigĩrĩra hau ũguo nĩgetha tũkagũraga hau ũguo at least ahote gũkĩria praise team ikare timu njega ĩtiguo ĩtuaga tũgekaga ũguo tondũ maĩ nĩ tũnyuaga na nĩ gũtirĩ mũtanyuaga maĩ na ndũrĩ ũragio ona ndũrĩ ũragio no ũkagĩrĩa ũgathiĩ ũkagũra na ũgacoka gĩtĩ-inĩ ũgathikagĩria kiugo kĩnyuaga tũmaĩ ĩtiguo Ngai wa muoya mũrathime mũgĩka ũguo hau nĩ hega
We are moving on well. This is the sixth Sunday of January 2026. Our new year, year of blessings, year of plenty, and year of harvesting. Nigugaga ya muradhime. Thank you. Nodo wa gwetekira services chitoshia midweek ya Gethsemane with Evangelist Lucy. Sophie. Huyo Minister Lucy is having that event hiyo amewakaribisha zote tutasimama na wao. Wamama Deborah's kindly, Gideon's Dikoshianyu kindly follow. And because we have evangelism services that all ministers that we are having, Evangelist Mercy na Sophie ne waigirisi aria tuli nao ihinda-ini riri odumo na ordinances ile cigwikikwo thutha-ini, lakini naomba wale watu nasikia ndani yao wako na hekima, wako na heshima, wako na kupewa hiyo gift ya evangelism. Kindly see Sophie Evangelist after this. Uigwaga we no wendo kuro ministry ni yo, just see her and may be able to move together. May God bless you. Tukurathima nduthio ya umwe witu hahaja na thutha ucio Ngai ateithie muthina mbere kwa mukira indo nyingi na kugea nacio ore Ngai ari muteithia. Evangelist Sophie, come give us the benedictions. Appreciate our Bishop. Pigie makofi mazuri na ningeomba tusimame kwa miguu yetu. Tusimame kwa miguu yetu tafadhali. Inua mikono yako juu. Nyoshea our Archbishop. Mwambie Daddy, God bless you. Live long. We love you. Mpigie makofi mazuri. Asante sana, nimekuja hapa niwape benedictions ama baraka.